o hamwe na certified nursing assistant. Nitwethagira arutwo attachment na twina hostel. Intake ya March no irathie na mbere. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Maisha Poa ni digital. Je, unaweza fanya mengi na simu yako na Safaricom. Hii ni for working, for meetings, for streaming, for chatting, for shopping, for YouTube, for TikTok, for Instagram, for selfies, for an opportunity inakupata, for when it's time kusonga mbele. It's for transforming lives. It's 4G na ni affordable. Jinyakulia simu kwa bei imepunguka. Pata Neon Smart 2 kwa 6,999, Neon Ultra 2 kwa 8,999 au any 4G device. Now available at all phone outlets and www.masoko.com. Maisha Poa ni digital. Safaricom. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wedani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wedani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wedani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Kabuni ya Kenagro Suppliers Limited ni marakurehera dawa ya gikiro kia iguru ya kuninaria ya mithemba yothe iretu Kausha 480 SL. Kumenya makiria homuka na mansaimo na kata mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Thank you so much. Good morning, TBT, the late Queen Jane. Thank you so much, the late Queen Jane. Gaya dina berena gokuheke huroko kiega ate sariti aya. Metabo ine ya Kameme Kayuka Muingi.
Tugicanja mukanjitagwo wa Kirumba. Yes, na niĩ ngetwo Gathemba. Ndenda gwĩbanga na mathaa maya nigetha ngoro ndarĩha biru ciakwa ciothe nigetha njorua itu ya kothi ĩgĩkinya. Naona bado hajafika kwa reception tukorwo twarikia maundu macio muthenya wa mothe twina Helen Muthoni. Na Helen Muthoni no mwite Helen Wamboi Muthoni. Part 2 ya njorua ya kothi ari na a very very deep. Adu ni monaga maundu wakeigua ni wa miakeo ya Gen Z kana late Ali Merinho. Yes. Riu wakeigua maundu makirikuo. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku muthikiriria witu na makiria gutwenda. Aria me online, thank you so much. Aria maratuthikiriria ni ngatho. Ndirenda gukuhe ici cia Starsoft tondu ndirenda matonyo maku ugaikara unanukia vizuri. Ati riria wathie dukaini ni uragura Starsoft concentrate fabric softener na ina mutarariko mwega na riu mutarariko ucio huritwo maita mana gukira hau gabere. Mutarariko wa Starsoft. Yes. Egoria Ni pizza. I remember. Oi. Kwena ki? Oije. Oi kahinda-ini gaka ati gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko ucio mwega oro muthenya na urathie hau duka-ini iyo hau hanyu kioski-ini hau haku General Shop Supermarket waigira ku ugatigirira ni wauma na Starsoft. By the way ni makoragwo na different flavors cia Starsoft. O tu ukigua ni flavor iriku igukorwo igigukenia ama unachanganya different flavors ama Yes. No wekire ni strawberry. Menugo ni tofauti. Riu kuringana na menugo yo riu no gitukania uguo ta BBT maundu maku maguka mucuri. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 32 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airetu. Ni mateithagiriria gwethera arutwo ao wira na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimu ni 0715067272 kana 0793684897. Tips College, a highway to future success. Right, thank you so much. Turakwera kuria kwa makoni gukorwo giteithika na insurance cover cia mithemba. Yes, na wana waigira kuria kwa Amaco Insurance agikorwo ni ngari kiumbe personal, agikorwo ni biashara mahiu maku, muciĩ waku, thukuru winayo. Tigirira ati thukuru yaku ni insured ni Amaco Insurance. Na ikorwo we wina ngari ya car owner ya PSV, tigirira wina insurance ya Amaco. Ikona kaundu kegie claims, hurana beno 0725 951 951 waranirie na Jadida Korea kwa Amaco Insurance. Right, besha ni tugugutuga no mbere yo ni ndirenda gukuhe ciegie Petanza. Yes, Petanza Driving School and Computer College. Aya moikaine ni undu wa guthomithia ndereba cigatuika njorua ati ukiuma uguo uthiaga wonete wira na nikio mokite na campaign iretwo usibahatishe road safety campaign. Wana we yandikithia kothi o yothe ya driving ukongererwo basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety skills icio ranegererio ciothe hatari marehi. Oho mena computer courses ta ICT basic level, graphic design, web design, programming na ingĩ nyingĩ. Mathomithagia ndereba ciothe kuma ngari nini, lori, PSV, bodaboda, turera o hamwe na matinga. Namba ya Petanza Driving School ni 0721 32 83 83 0721 328383. Well done. Torio hau gima netoko hagira ya mutu wa Spencer. Yes, gima njega gimera kuhonia ukauma umete pa na makiri wakorwo wina hinya mwiri waku. Gima ne ya Spencer Premium Maize, gima ya modo premium, ni tondu nie de premium, wewe premium na ithuothe turi premium. Ona wathie duka o yothe hakuhi nawe tigirira ni wetia mutu wa gima wa Spencer Premium Maize. Ndugetia mutu wothe, etia mutu wa ngima wa Spencer na wonekaga Naivas, Quickmart, Clean Shelf, Muhindi Mweusi, KTS Supermarket na ingĩ nyingĩ hamwe na distributors ona duka hakuhi nawe. Na gikorwo mutu uyu ti mukinyu kwanyu wa Spencer Premium Maize Flour, twandikire utwire atiriri gwitu gutire kurakinya mutu wa Spencer nigetha tumenye mutu ucio uri ugukinya. Na oho Spencer no mendagia irio cia mahiu,
mena high yield dairy meal, kienyeji mash, sow and winner, layers mash, broiler finisher, grower mash, chicken ducklings inesia goko, broiler finisher, broiler starter crumbs, broiler starter mash. This is the nesia kumakure gwa Spencer. Korone mansa imo okuhuraga hau biru yo ya irio. Agiga oho mena irio cia menyama. Adua cioreke ngwire kata. Mena irio cia menyama. Mena ukarigo monyama liginya goko no monyama. Etoroni adua cio matiraika. Marornodel. Yes. Ugakora andu acio guku ati ithuĩ twĩna arĩa angĩ magĩrĩ gũkũ ithuĩ tũranyita ciana guoko na ithuĩ already ithuĩ tũrabatara kũnyitwo ithuĩ tũtaremenya mena irio cia mĩnyama na waigua reke ngwĩre mena ta Reyes mash. Oba kuigua tarĩirie cia besto etagwo atĩa Dr. Kamau Aranet mĩnyama wi mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIPS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo dwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uli successful in life. Goko NIPS Technical College, nituririkanagia arutwo aitu ati, challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Ule na chance ya kujoin NIPS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi genyigi. March intake niravie na mbere. Tusherere Vika Road Campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ogatarugai Campus. No tuhulire thimu 031030100 kana 0721107701. NIPS Technical College, developing character, skills, and competence. Mr. Omega, good morning. Good morning, baby talks. Kohia na atia? Atire na uru. Ngai ni akumenyereire. O wega fiu. Ithuĩ ũndũ ũmwe. Uguo ni wega kuigua. Kũrĩa kwa Omega mabati no mũratindĩka? Tutindĩkĩte wega mũno. Mũtindĩkĩte mũgakinyia kũ hihi? Gwĩciria ofe ĩno tũraheanire ya corporate andũ nĩ maramenyitire na njĩra njega. Yes. Nĩ macokete gũka na njĩra nene. Na ithuĩ tũgakĩmanengera indo na arĩa angĩ tũkamatwarĩra kũrĩa site. Na kũrĩa gũtakĩrĩ o ũrĩa ndakwĩrĩte kũrĩa gũtarĩ na mabundi tũgagĩthiĩ tũgagĩkĩmahe assistance ya mabundi na advice. Very good. Kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkwenda gũtuongerera tondũ rĩu wĩ kũu mabati-inĩ ũrenda mũthikĩrĩrie witũ anyite? No kũmaririkania maũndũ marĩa tũmeraga atĩ mabati twĩnamo o mabati mena gĩkĩro mahĩtũkie nĩ nginya caps na marangi nĩ mĩthemba mĩingĩ formation ĩyo nacio no nyingĩ twĩna versatile, Roman tile, box profile na corrugated na of course ũngĩkorwo ũgĩaka ndũkĩaga kũhũthĩra accessories ta roll tops, ngobia, ndwagaga kũhũthĩra mĩcumarĩ. Rĩrĩa ũraka nyũmba ta ngoroba nĩ ũhũthagĩra mabati tũtaga badge boxes mothe kũgwa kwa Omega nĩ one stop. Yes. Na warĩkia kũu ũngĩkorwo ũrenda kũgũra marĩa stone coated, bei ĩrĩ kwanja nĩ cucangĩtwo mũno tondũ nayo tũreranire tondũ andũ nĩ maragũra mũno twanyihia bei tũmatwarĩre transfer benefit ĩyo kwĩ agũri aitũ nĩguo product ĩyo itũ ĩhote gũkĩingĩra market wega. Thank you so much. Na so far nĩ tũrakena nĩ ũrĩa ĩrathiĩ. Tũhe namba cia thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0715 33 4444 0715
334444. Asante sana. Na tukilio hale 3 Units Plaza. Yes. Kiadawa kama Kisumu na Roai. God bless you. Thank you very much. Asante, God bless you. Thank you. Petans Technical College riune twajetie kufundithania kothi ino ya CNA iria ina demandi nene muno guku bururi-ini na diaspora. Turafundithania na UK curriculum o iria noyo ihuthikaga USA o hamwe na guku bururi-ini. Arutwo aitũ tukama equip na laboratory skills, human anatomy and physiology, mental health and dementia, disability and elderly care, palliative and hospice care, just to mention but a few. Intake ongoing. Tonya ruhonge rwa Petans Kiambu campus to the Petans Plaza, Remuru to wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimone 0707 490 390. Where investor ukoretwo kiririria kugura mugunda Kondo Pride. Dhahabu Land Limited ni makuigwite. Na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estate. Ino ni modern project eriohaha Kirima Bogo oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway na ni kilomita 1 kuma shopping center ya Githurai. Kiaka 50 by 100 shiringi ngiri magana mana peke yake. Barabara cia thĩinĩ nĩ ndeme, thitima na maĩ ĩrĩ kũu saiti-inĩ. Ũguo wagũra ũrambĩrĩria development yaku immediately. Buku broti yaku ũmũthĩ 0707 177 177 kana ũcere wabici cia Dhahabu Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers, kana Thika Elika Plaza. Feel the groove, Z Dunia. Get unlimited entertainment available on Pan and Signet bila malipo. Coming soon, March 10th at 6 p.m. Z Dunia. Furaha tele kwa jamii. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamo igitugithi na mbere na gucanjamuka na nie njitagwo Baby Top. Yes. Anigetwo chef gathemba the team master. Ni witu ndiwe kana ni jamu munyitire. No ukorwo in the meantime ni ukorwo akiland. Kana liftine. No ukorwo ni gukoretwo na cietagwo atia ici His Grace Bishop atwiraga ambulance. No ko kina ambulance. Tarora na beo wega. Tarora na beo wega. Tumirore wega. Tuangalie vire hiyo namba ifike imekaa ndio aweze kupata pesa yake, tusikie kama imefika. Nina nikuhora *770 hash *770 hash ukarumirira makinya. Ngwiciriane Kenyatta
Right, TBT. Joseph Kaisha Fafa Munyinyi. Haya. Right. Tukiiguaga kana muhotani witũ wa mbeca ciake nĩonire. Bethi. Good morning. Good morning. Oi mwana ũrĩkũ Bethi? Ndi Murang'a. Murang'a kũ? Kaberwa. Haya Kaberwa. Ko mwatũkĩria kĩ? Mwatũkĩria kĩ? Gũkũ na mbura nyingĩ. Haya nĩ kũraura? Haya Kaberwa ĩkoragwo constituency ĩrĩkũ? Kĩharũ. Oh, kwa did haya ndĩ aramũtwara atĩa by the way? Ndĩ sawa. Haya haya naya abunge maraiga ndarĩ sawa? Asa ndĩ sawa tũthikia dogi. Haya mũtira dogi? Asa. Andũ anga matiragĩthikĩrĩria ground. Ground twĩna ndĩndĩ mũno. Rĩu kũruta wĩra ũrĩkũ? Gũkũnyatagia indo cia thitima Kaberwa. Oh, atĩ hau Kaberwa. Andũ hau makũĩ atĩa? Waima. Ũrutaga indo ciaku cia thitima kũ Waima? Nairobi. Na nduka yaku yũĩkaine atĩa? Kaberwa Electrical Merchant. Oh. Nĩ ũrakĩruta. Atĩ tagwo atĩa? Bethi. Duka. Duka ĩtagwo Kaberwa Electrical Merchant. Very good. He kaũndũ ũkũgeretie gwa Kameme mami? Maita merĩ. Haya rĩu ũrathikĩrĩria Kameme. Nĩ ũrorete thimũ yaku? Wona atĩa? Ndona 10,000. Wona 10? Koguo ũkũnyuĩte cai? We ciaku ciroiga atĩa cia 10? Ciaku cia 10,000 irakwĩra atĩa? Ti confirmed? Good. Koguo wĩna 10,000 cia cai rĩu cai ũcio na ndũgũgĩtahĩka. Haya ndũkĩgeria rĩngĩ wone kana nĩ ũkũinũkia 100,000 kana 50,000. Nĩkũgeria. Thank you so much na ũgeithania Kaberwa. Asante. Ũcio anyuire cai tene tũgũcokerera na ũngĩ wa mbeca. Hũra star 770 hash. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 49. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩna mũtararĩko mwega ũrĩa rĩu nĩ maita mana makĩria gũkĩra hau kabere. Mũtararĩko wa Starsoft nĩ wĩikaraga kahinda karaya gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku cina mũtararĩko mwega mũthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora no ciringi 20 tu. Thank you so much. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo wa Kĩrũmba. Ũcio Gathemba. Aya na Wacirũ arĩa haha horeire. Ndakwĩra Wacirũ rĩ. Agĩcũngaga o kahora. Wacirũ no ũracũnga. Nĩgũkĩra tene. Hivo. Selection. Ya beba. Majaro. Atĩa. Rũbũ nĩ rwanogora Shaban. Shaban. Shaban nĩ arenda kũng'ang'anĩra gĩturwa gĩa kũrĩa gwĩtagwo Roysambu. No mbere aranjĩra ena Shabana Gĩcũhĩ FC kana foundation. Rĩu ena ũhoro wĩtagwo wa Mavira. Ena FC, ena tournament. Ena tournament ĩkũ? Saturday magakorwo kũrĩa Mahiga Primary School Roysambu. Kumania thaa thita. Sasa mchana. Shabana Gĩcũhĩ Foundation and the Roysambu Sports Association magĩtwara kũrĩa Mavira tournament kũrĩa Mahiga Primary Roysambu
Shabana agakiuga mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi Angianjirite tene ri ingiathie ndi goalkeeper. Oh. I'm a very good goalkeeper. Is it? Yes. For sure. Yes, I'm a goalkeeper by profession. No ndathakagira kameme FC ri. Ni ndagikoragwo ndi goalkeeper. Kameme FC na dia kuonaga. Ndari kuo? Haya. Ni ndahetwo defender. Ni gatonye. No ndatumire tuhurwo bao muno ndi defender. Niĩ ndahetia mũbira ũrĩa ndahetirie ndorũrire kĩharo seso ĩtagwo kĩ ĩno ya mbere first half na ndiahutirie mũbira na magĩcoka magĩgũtua goalkeeper ngahũmũkĩre hau watu madirikane rimwe twathiĩte mũbira na gũkũ reri njorua itũ ĩgĩkinyaga ayakiona mathaa marĩ o mega no ona mbere ĩyo no tũgũkĩoya thimũ cigana ũna tuigue ũrĩa bũrũri ũikaire tuigue ndurumeni ya macinani ĩikaire atĩa tũhe namba cia thimũ Wacirũ tũhe namba cia thimũ nĩ 0702 Wacirũ 966122 wewe hapa sio Meru twenda live oe namba ũgĩkĩra live ũguo maneno okay 0702 right 966 yes 122 again 0702 yes 966 yes 122 right kana yes 0702 966 126 well done 0702 yes 966 126 right kana 0733 340 yes 101 again 0733 yes 340 101 thank you well done na tugucokereria mitambo yothe yacoka nigetha aria me off tukorwo twanyitanĩra ithuothe riũa rĩrĩ rĩtaimaga mama 5 minutes to our top to thaa thita na 5 minutes mathaa ma news mothe ũcio no acokerire thaa thita na ndagĩka 10 na tũtirĩ ũndũ tũgwĩka tondũ tũrerwo nĩ ũhoro wa riũa twarĩtwo riũa rĩu nĩ rĩgũthira Tuesday wapi nĩ gĩbakũri gĩkĩ gĩcinagwo nĩ riũa nĩ satellite irahorera o hau no nĩ njũĩ nĩ tũgũcokereria twacokereria inyuĩ nĩ mũgũtũhe ũhoro rĩu tũgĩgĩthiĩ gũthaka mũgĩthiĩ rĩu gabira twathiĩ gabira weru hĩndĩ ĩyo nĩ ũrathaka nĩ ndingĩra wa kugĩrĩria cheering squad cheering squad oi mamitambo nĩ ora rĩu tũgũcoka tũcokere o tũroiga kana twambe tũgĩthome news kana twambe tũhũre thimũ ya mbeca tũhũre thimũ ya mbeca rehe thimũ ya mbia ya lipa na ihenya twethe thimũ ya star 770 hash star 770 hash rehe thimũ ya kũhũra tũringe draw ĩtarĩ ya thimũ ya private star 770 hash Martin wa raw material nĩ akũgeithia ndageithĩka mũno Martin wa raw material nĩ ndĩrerirwo ũrĩa ũroigire nĩ mũthikabu ndagĩtarĩ Bishop JJ rĩu we nĩ tũgacemania Tuesday nĩ ndĩrerirwo nĩ mũthikabu tondũ nĩ acokire arakũgweta ajambĩti ũrĩa ũtarĩ wona Martin wa raw material nĩ ũrĩa mũraihu mũtungu aragia ciaku irĩkũ nĩgũkũhe ndakwĩra niĩ ndĩ defender na goalkeeper niĩ ndĩ kũnyitĩrĩra ndũkae ona mũtũrĩre-inĩ niĩ ndĩ goalkeeper niĩ ndĩ gũkũgitĩra baby T ta njĩra nĩkĩ araugire kuga niĩ ndetarĩire tuĩke defender hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ rihaso hĩndĩ ĩyo yarĩ rihaso nĩ moke thutha ũyũ ndakuonaga ũhũrĩte na wĩkĩra alright aya reke ũtanekĩra tuone yes aya tũkorwo twathondekerwo mĩtambo na ihenya nekĩra yes niĩ ngorwo ndĩ goalkeeper madam ndũkanahe ngoro thĩna star 770 hash star 770 hash ndĩrerwo atĩ mitambo bado Murang'a atĩ wambie wakuje online aya watasikilia wapi tuko na akili zingine one arekĩrire wigi toka amba ũtige tũkũhũra thaa icio ingĩ ici mbeca itirĩ na bata gũkĩra ũyũ witũ taikara haha
Wangui nawe. Na maciana ici cienjia guthie. Cienjia guthie ngemi. Kawahikire. Wangui witu. Kawahikire. Acio ndindahika. Ha? No agira. Ona tukoraga mbeca ne mambe maikare oguo. Ona haria ngwiciragia ri ni athakara. Kurathire ate Wangui wa champion. Uyu ni mwana wa champion. Ni God. Ni Ngai. Small girl, big God. Small girl. Omothe ni wechorwa itu ya kothi. We. Tigana nacio magokaga tigana na rugano rwao ni tukaruigwa hindi wengi. Ta twire atiriri. Maritwa maku ni mariku tondu okata ute mugeni. Ta tuhe maritwa maku Wangui witu. Thengio muno muthoni. Yes. Nikuhe kanya gaka. Haya na wage koroge sinjagai. Nikuhetoka na opportunity. Ona nginya ora rahetoka na kanya. Ona ndahetwo no ritwo rio. Kanya. Na yake marahetokira nako. Oguo bau kumira huwa. Okona kanya kahetoka nako. Ate kwa maritwa. Hamaritwa njitagwo Wangui. Takwireri gaka. Wa Ndirango. Regina Wangui wa Ndirango. Haya, ni Regina. Ni Regina. Na kaendo hiana uyu ngiugurukaga kacerevera. Haya, no kume Regina mwega. Tuyu uyu ungianga niwe. Ona ni njitagwo Regina Wangui wa Ndirango. Ni kuri Regina mega thina tondu kuri umwe wanyu. Ndeciria nĩ gathĩna personal angĩkorwo nĩ kũrĩ to nĩ harĩ ũngĩ anga nĩwe anga tiwe yũrĩtie hĩndĩ ya mathiko gwa Gachagua reke ngwĩre kamwana to nĩko karĩ president gakiuga marenda kwamba gũthiĩ bata Regina Wangui wa Ndirango. Ndirango nĩ baba. Ndirango nĩ baba witũ. Haya ndianaigua ũkĩmũgweta. Nĩ baba witũ. Kuo aca ndarĩ ho. Nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Nĩ Ngai no reke ahurũke ũhoro. Nĩguo. Wĩ mũnini? I was very young. Ndĩna kĩndũ ta mĩeri 5 ũguo. We ũramba gũka haha ithaa. Nĩ ũrakwandĩkĩra mohoro? Mohoro nĩ magũtharara. Kĩoke ndagĩka o 25 tũkũmenya hani hakũrora hagũthuka kana nĩ ũtuĩkĩte njorua. No rĩu no gĩũkaga rĩ njuĩrĩ kũrĩa ndirendi na tũtienjaga. Aca nĩ mũgiro twerĩtwo nĩ guka Bob Marley back in the day tũtikanenje. Ona ndingĩcienja kĩrĩa harekire rĩ mũndũ nĩ endaga ga change ũgacenjia hanini. Ndũnanyita nĩ mwangĩra nĩ tondũ ndiraiguaga kũ retouch ndĩhana wega ndĩrauga ngĩnde. Heyo nĩ akũngĩnda. Ndakĩndirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Esther. Esther akĩndagĩra kũ Esther? Esther akĩndagĩra harĩa Utamaduni. Utamaduni nĩkũ? Gwa Slim. Utamaduni nĩkũ? Nĩ haha Kimathi Street. Thiaga ya rũgongo. Nĩ kũmũno kĩrĩa nation gũkũ kwa Gakani. Utamaduni house. Kwa Esther. Gwa Slim. Gwa Slim. Ndakĩndwo nĩ Esther. Gwa Slim. Njuĩrĩ nĩ cicitagwo atĩa? Njuĩrĩ nĩ ũracimenya? Na ti nditũ. Very light. Ĩna mũthũko ũyũ wakwa. Ĩni very light. Na rĩu yakwa nĩ kũiganĩra hau kana nĩ kũritũha makĩria? Rĩu yaku nĩ ndaihu rĩu ndiũĩ tũgũbatara cigana nĩ ũndũ wa kũraiha. Rĩu ũroire njuĩrĩ cigana ici? Ndeciria no 2. Haya nĩ thaka. Thank you. Haya. Mwarĩ wa maitũguo nĩ ũkũmũtwara nake kana gũtũra ũũ? Nĩ ambire agĩtũcambia kwanja. Aire ta tũhe cai. Mathani makinyira. Rogia ũke mwena ũyũ ũngĩ. We watũmwo nĩ Ngai. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kwa hivyo ile kitu tunataka kusema ni ya kwamba Songo hatumtambui kabisa mahali popote, kona yeyote. Ciana citũ itũraga njohi-inĩ, agĩũkĩra njohi-inĩ ona matithia kũrĩma no kũiya. Njohi ya thama matũra marĩa mangĩ kũrĩa macibu maku mahotire kũnina njohi yarehirwo itũra rĩa Sasimwa. Kuna watu wameathirika kwa sababu ya Songo. Hata mimi mwenyewe ni muadhiriwa kwa sababu ya Songo. Andũ mũici wa waru agatwara igoti-inĩ, mũici wa ngũkũ igoti-inĩ akohwo. Wa njohi nake na ti njohi nĩ thumu ethano nĩcio marehaga na bangi gũkũ Sasimwa. Ũma wĩigĩrĩrĩku no shamba Ukireherwo nĩ Zee Dunia, furaha tele kwa jamii.
MCAs kaunti-inĩ ya Naikuru marendwo mahagũre Governor Susan Kihika na icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa rĩtanyĩtwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya gũtũgĩrio nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Seneta wa kaunti ya Naikuru o hamwe na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũcakaĩte kumana na gavana wa kaunti ĩyo Susan Kihika kwaga kuonekana kwa ihinda iraya. Rĩu marendekithia kũrĩ MCAs kaunti-inĩ ĩyo gũthagathaga ndereti ya kũmũhagũra ta ũrĩa Wambogo wa Gĩthĩnji aratũtarĩria. Maya mokite thiku nini tu thutha wa gikundi kimwe kia ambunge atumia kwiyumiria na gutetera Governor Susan Kihika ni gukorwo atekuonekana kwa hinda kaunti-inĩ ĩno akirikana athire rũraya kuheo mwana. Kuringana na seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja augite maundu mothe kaunti-inĩ ĩno ni marikitie kurugama. Riu akiuria MCs kuma kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru guthagathaga ndereti ya kumuhagura. Ona ira tũraigua nĩ agire mahatha nĩ ũndũ nĩ gũkirwo agĩkorwo nĩ mabiũ nĩ agĩte mahathari tũkuoya kamweke gaka nako twĩre Ngai nĩwe tondũ nĩ double blessing na nĩ kĩrathimo. No concern itũ nĩ atĩrĩrĩ, Her Excellency wa Governor athiĩte mwaka mũgima more than a year maternity leave. No thĩinĩ wa watho wa employment ĩrauga atĩrĩrĩ atumia othe they are entitled maternity leave ya mĩeri igana ĩtatũ. Then in a way absence to nĩ katiba ĩkiugĩte agĩkorwo we absent wagĩrĩire kũhand over power cio tongoria waku kwĩ deputy governor waku. Ona president tuonaga agĩthiĩ rũraya atigagira deputy president wake. Twakiuga in short county government in stand still. Ũngĩthiĩ kũndũ guothe nĩ ũkuona kũrũgamĩte atĩa. Koguo tũuga atĩrĩrĩ MCAs aitũ marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Kwaga ũguo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũ-impeachwo na impeachment ĩkagwo no nĩ MCAs mandere kũrĩa gwĩtagwo Senate. Nitũkĩagũre governor witũ. Mũingĩ wa kaunti ĩno onaguo ndũtigĩtwo na thutha ũkiuga ũrĩ na kĩhoto gĩa kũria kũrĩa governor wao athire makiuga matirega kũmuona kwa hinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Na kiuria gitu kinene turoria governor atiriri tutirarega ni athire kuheo mwana na ni muciari ota ithu na ni abatie ni right yake tutirarega but maundu mari ithu ta Wanjiku tubati gwikirwo ri ararega gutwikira niki despite gukorwo ni athiete akagia ciana. Kindu gia keri agite mwana nja wa bururi handu a trust thibitari iria ciguku cia muingi at least atuonie na ari agicithondeke ona akiatumire facility icio na ithu tuone atiriri ni njega. Riu ya tuonetie atiriri ona thibitari iria ciikwa cia muingi ri ti njega. Dear MPs and dear madams, we the people of Nakuru know exactly what we are missing. At no one time did we ever ask where the governor of Nandi is. We are asking where is our governor because she is our business and Nakuru is her business. Handu-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha njĩtagwo Wambogo wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho Wambogo wa Gĩthĩnji. Speaker wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga Mũrĩmi Mũteti nĩ agathĩrĩirie icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia-inĩ twerekeire. Arauga nĩ icera rĩrongoreirie ũkũria wa gĩtarũ gĩkĩ ta ũrĩa Richard Mugo na aratũtarĩria. Speaker wa mbunge ya Kirinyaga Mũrĩmi Mũteti augĩte icera rĩa mũtongoria wa bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ rĩgũkorwo na ũguni mũnene makĩria kwĩ ekari ma kaunti ya Kirinyaga gũkwa kĩgweta imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere kaunti-inĩ ĩno. Muonete rĩa mũtongoria anakorwo gũkũ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩona gũkũ gwitũ Ndia barabara ya kuma kũrĩa kĩa Janga ĩgaikũrũka nginya Kathaka. Tũkoretwo na industrial park ĩrĩa tũnyitanĩire na national government tũrĩ county government makorwo magĩtũbande 250 million every year ithuĩ tũgĩkĩra 250. Kuga partnership yo nĩ njega mũno. Maiguire nginya president nĩ atupromisire project ĩno ya Kianyaga stadium tũranjĩra national government maũndũ-inĩ ma gũthondeka stadium. Koguo ngwenda kuga mũnene wa bũrũri akaribĩrĩtie gũkũ na tũrehere maendeleo mangĩ maingĩ. Ivinda-inĩ o rĩu Mũteti nĩ orĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA akiuga thirikari nĩ ĩrageria o ũrĩa ĩngĩhota nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna arĩa kũrerĩkana magũmĩire mũbango ũyũ. Ĩno nĩyo program ĩrĩa twĩ nayo. No you can only make it better tondũ andũ arĩa mara register andũ aingĩ nĩguo thirikari ĩhota kũngania mbeca nyingĩ. Koguo nginya thirikari nĩ ĩhotaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo settlement na ihenya. Rĩu gũkũ Kirinyaga ũngĩrora thibitarĩ citũ kahinda ka mwaka ũyũ claims cia SHA nĩ ĩrarĩho kahinda karĩa kagĩrĩire. Koguo nginya mbia nĩ ĩhota gũcoka na ihenya tũkahota gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. Speaker Mũteti arĩtie mwena wa Kĩbĩrĩgu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia wĩnda mũbango wa gũtwarĩra ekari motungata matiganĩte ma kĩthirikari matũũra-inĩ. Nĩ part of our responsibility tũrĩ atongoria a Kirinyaga kuhakikisha services
services cia thirikari nĩ irakinyĩra wananchi agoko gwitũ tuma na maũndũ ma kũheana ibande both duplicate na new tũkwĩka registration ya SHA tũroria andũ aitũ mathiĩ na mbere kũregister na SHA harĩ tũgĩtagwo mũthie tũroretwo maũndũ maingĩ mũno tũgathimwo cukari nĩ andũ aingĩ makona mathĩna ma maitho na matimenyaga rĩu twathimwo pressure nĩ twaheo abstract andũ makinya maũndũ ma KRA ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Tũgĩthiĩ nginyagia Metumi nĩ atĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba na mũrũnawe wa Gatanga Edward Mũrĩu nĩ meyumĩrĩtie o rĩngĩ na gũkinyĩrĩria atĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩthukagĩra mathukuru gĩthiĩte na mbere gũkundera kumana na thirikari kweheria marĩtwa ma arutwo kĩhĩri mũtambo-inĩ wa kĩbũrũri wa kũramata gĩthomo wa NEMIS. Rĩu atongoria acio arĩa mĩario yao ĩnyitĩtwo mbaru nĩ aciari marenda thirikari yũmũkanie ũhoro cararũkũ. Nake mwandĩki witũ wa mohoro Metumi George Kimani nĩ athagathagĩte riboti ĩgiĩ atongoria a kuma mwena ũcio wa Metumi makĩarĩrĩria ciĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba atarire atĩ kwĩna hotekeku atĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtũmaga macukuru nĩguo kũrũgamĩrĩra mathomo atĩ gĩthiĩte na mbere gũkundera kumana na ministry ya gĩthomo mũno kũndũ kũrĩa kwĩna arutwo aingĩ ta gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya gũkorwo ĩkĩeheria arutwo amwe register-inĩ ĩrĩa makoragwo mandĩkithĩtio na ĩrĩa yũĩkaine ta NEMIS. NEMIS number nĩyo ĩtũmaga tũmenye twĩna ciana cigana per school. Rĩu nĩ gũkoretwo kũrĩ na mũbango wa hitho wa gũthengia ciana citũ thĩinĩ wa system ĩyo. Ũrathiĩ thukuru ũgakora nĩ ciana 90 no harĩ icio 90 nĩ ciana 40 ci thĩinĩ wa system. Ũgakoraga nginya gwĩ thukuru kwĩna mwana ũmwe tu. Icio ingĩ ciothe cimakĩtwo redi nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana ũcio ndararekoganizwo nĩ thirikari. Nĩ ũndũ ũtũngĩtio ũregani mũnene nĩ mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ kũrĩ arutwo a cukuru cia sekondarĩ cia Gatũnyũ, Gatũra ka Mũnyaka na Rwegetha, na ũrĩa ũtarĩria atĩ mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna mbeca iria ikũhũthĩka harĩ ũheani wa basarĩ nĩ ciringi mirioni 40. Na twĩna challenge ĩngĩ ya kuona atĩ list ya ciana iria ciĩ thĩinĩ wa NEMIS nĩ rathiĩ ĩkanyiha na ĩkanyiha tondũ nĩgetha hihi capitation ya mathukuru mathiĩ manyihĩte. No ngĩenda kũrĩa thirikari tugaga ũtie mwana wa nda na wa mũgongo na ciana ciothe cia Kenya under our constitution they are protected by the constitution na no twende kaũndũ kau gakorwo atĩ maranyihia ciana nĩgetha manyihanyihie capitation gathenge. Na waciari arĩa njaranĩirie nao morĩtie thirikari gũteanĩria ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũrĩ wa ma. Thirikari nĩ ĩtige kũnyihia tondũ mana kĩhoto no maragĩtwĩra tũgĩciare na rĩu gũgĩtwĩra tũgĩciare nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ thukuru no ciana no irongerereka macukuru. Rĩu tũrakinya handũ tũgakoraga nginya mabuku mwana nĩ arerwo agũre na mbeca icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũka kũrũgamĩrĩra mabuku macio. Gũtuĩka atĩ mbeca iria ciarĩhwo kana iria cibangĩtwo cia gũkũ gũtuĩka atĩ mwana wako kana mwana wa mũciari ũrĩa ũngĩ nĩ agire na nĩ cirehirwo koguo ndingĩkena. Wakiri Mũrĩu ningĩ no aheanĩte mbeca cia gwĩkũria kũrĩ ikundi itiganĩte kũrĩ arutani anene a cukuru cia sekondarĩ iria ihetwo mbeca ici matarĩrie atĩ mbeca icio nĩ ikũnyita itemi inene ha mathomo-inĩ. Twa receive 2.6 million shillings tũkoretwo receive capitation na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na population ũrĩa ihana tutinge complain also depending on how the others are receiving the other schools. Na ũmũthĩ Gatanga no nyende kuga nĩ twambĩrĩkie rekondi tondũ Gatanga twahe mwana wothe kwĩ sekondarĩ ciringi 5,500. Kameme FM kuma gũkũ Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George Kimani. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ. Igĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Zidunia. Rĩu nĩ makũreheire Mwijoyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũsubscribe. Nĩ Mwijoyo wa family yothe. Kwĩna drama, action movies, Bollywood blockbusters na African hits, yani kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ o wothe. Zidunia rĩu ĩrĩera-inĩ. Tune in ũkenera thabarĩra mwaki thĩinĩ wa Zidunia. Zidunia, furaha tele kwa jamii. Kameme Mwako wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Bugweme na Mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩka tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8.
Muici mwana ne komosa. Kakara na gafanya Dennis na Goni Wavoita. Thaa inyanya ginya thinashara. Najimba na hamu, nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani. Homoka na Man Simon na Kata. Thinashara ginya thaa ina utuku. Kameme kayo kamo igi. Bulls ya muago leo ni 4 times stronger. Riu ni mwake igua Njorua ito ya kothi part 2. Atana kinya tukwaje na part 1. Reke tuigue ndeto ici tondu ni guteithia muthikiriria. Njorua ici cikwenda riri ukoya kanini ukaiga uguo ugathombocania uguo mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithie na mbere na gucanjamuka uhoro ni utukorire uyu na ndeto cigukora andu maticiethemaga. Nie njitagwo Baby Top na nie ngetwo Chef Gathemba. Waciko haha na Njorua igiuka ni yuma na introduction ya kuga Waciko ni eriga gutucambia riu nake atwire riu ona agitwira mamu wa wetagwo atia nigetha tumuhe ritwa riria kaheo Ngai amuhe kairitu. Mugani witu ati Njorua hajafika hii ni Nairobi. Kuna traffic na wacha tubangaishe ona ndaga ne caragirwo ne koraga gukora Heathrow ni kuhingirwo ona rakukirete gera cokire para dereva ariganirwo passport kana ni atia Waciro niguo ma ni Waciro kana ni Waciko Waciro Ciko nenie Ciko niwe Ndibu ni orageire Ciko ona ni tugubanga uria riri kugia Ngaciro wewe misi pangwingwi ohoro nduri hau wakupangwangwa hau ti horori twa mugeni-ini riu ri njina wito wa Ngui wa Ndirangu njuire ni twanyita ni kwa Esther gwa Slim ukohwo ni Esther na we banga to gukaga wi Njorua to gukiruria guo ni kururia na pia ni God ni ukwenda guikara mwena uyu kana mwena uyu wageni ndiria ngoka ru ndi ofisi uri otare wa squad no mai ni tugukuhe rehe mai ma mugeni urio gukaga kana huthagira ki no thanks ni thank I'm good thanks mitambo-ini twina Njorua ikwariria Gen Z ndirehoka aya ni amarika macio ati urauga Waciro ni aratucambitie Waciro ni eriga gutucambia takuhiriria kameme akiuga atiriri ati ararutire citagwo midiga ararutire midiga ati tondu andu aria menacio ni mahanaga bani haiya cigo ciake haiya umuthi ri kwina kaundu ga kunjikiria stray bullets haiya ati riu akiuga ati ningikimwira riu ri haiya that's on you haiya na gaka ni gathukite no amenya ri o rugano rukoragwo na mwena warwo ni arume aya memerekagia na kimathai aya mayan kamera ndari musalimia watangazaji wako atirika mutangathi tirika mutangathi ona gakimera atiriri uyu tobora no Ngai uyu waumira ni Ngai ona thaka na mathai haku tutire hau Njorua ya kothi to ni guthie mohoro-ini ri ati watwira maritwa maku mothe ni maigana maritwa makwa ni Regina wa Ngui wa Ndirangu watwira uciaritwo ni mamu wanyu gwitwo maito witu witagwo Lucy wa Tetu Lucy wa Tetu nake na baba wanyu agwitwo James Ndirangu yes na nikio witagwo wa Ndirangu exactly na ni watwira ni ahurukire ndina mieri 5 Ngai amuhe kihuruko gitathiraga because now you are doing the flag like this ritwa riake riu unapeperusha ni tandegwa ndui ni Ngai mwega ucero ya kana gakaigana wa Ngui witu wa Ndirangu ngucero ndi wa kana ga keri Regina ngafuata muthoni witu haya nikio ngikwiraga nwakiona nikio njitaga kama alafu haya mwari wa maitu gwetagwo etagwo mso ini that's nice na rero wa keri na hena wa muico hatire ru nini wa muico watigirwo wi kanini yes haya hau ni hega very good uguciarwo maitu mimi witu Lucia na baba witu James hindio mararuta wira uriku no guciarirwo ku nguciarirwo handu hetagwo Kimende Kimende
Harari. Aya. Na tamakando hiya na mitugo ya muigai wa Njoroge. Uri wa ha Kimende. Tamakando hiya na. Aya. Gaceriro Kimende. My dad Giro. Ni champion tondu ru no. Champion niwe. Ari Karani. Nake my mama ari mwarimu. Haya. Your father ari Karani. Karani arutaga wira ku ukirwo? Goifadi. Goifadi. Oh, very good. Goifadi. Nake mamu wanyu ari mwarimu. Yes. Wa primary kana wa nathari. Wa nathari. O guku Kimende. O guku Kimende. Actually athomithagia thukuru we haha kwambira. I'm forgetting the name. Yes. No we haha uguo kwambira. Jorua is forgetting the name. Yeah. Jorua, you have to forgive her. Yeah, you are forgiven. We know you. Wow. It happened. Riu ni ukuingira shukuru mami? Ni nguingira shukuru. Nguingira shukuru de o kairetu kanini. I was very young. Ngambiriria na nathari. Nathari ukuingira shukuru iriku? Etagwo Wawa Nursery School. Wawa. Ano guthoma Wawa. Tareke ungiagicererwo. Tareke. Wawa. Ni guthoma. Wa. Yeah. He. Wow. Ni guthoma. Ni guthoma. Ndarikia nathari ndambiriria cukuru Kimende Primary. Kimende Primary. Yes. Haya. Ndathoma ngina kindu class 3. Twathama class 3 na riu nduru na mathina tondu Karani na mwarimu hau ni hega. Yes. Ndathoma ndakinya kindu class 3. Twathama Kimende ri. Riu ha your father ni apasire. Apasire very when you're 5 months. Yes. Pole sana. Thank you. Tugithamira handu hetagwo Kariko ni Kinari. Hari uguo tanakinya soko Mjinga. Ngithie ku ndathie ku ri ngithie cukuru ingi wa primary from class 4. Riu no uma Wawa. Riu Wawa ni nathari. Waingira riu cukuru ingi riku? Kaka Juniors Academy. Tauma Wawa twathi Kaka. Ni cukuru Wawa Kaka. Runia gututeithia ni Njorua. Ndagina Kaka Juniors Academy. Yes. Ruku ndathoma from class 4 na ndarikiria ku 80. O wega. Well, gacagaca-inĩ no ri. Kwina mathina ma bithi na what have you? My mom ni akoretwo atiga wira wa warimu, riu akiingira urimi-ini. Riu ni I struggled a bit, but God was gracious enough. Riu ngikirikia mpaka class 8. Kwa bithi ni ukuingatirwo? Mami witũ nĩ anjaragĩrĩria nĩ yaragĩrĩria rĩu koguo ndingatirwo mũno. Warĩkia wega? Ndarĩkia wega. Gũkũ Kaka nĩ ũkũhetũka? Nĩ ngũhetũka. Aya. Aya, that's nice. Nĩ ngũhetũka. Ũkũgĩa marks cigana? 303. 303 out of 500. Good girl. Wow, out of 500. Yeah. You ndarikia how I went to Mount Kinangop Girls. Wetwo niwe wetwo yo kana ni gwetherwo? Ni gwetwo. Wetwo Mount Kinangop. Jafini. Riu ndagithoma kuu secondary. Na ndarikiria kuu. Ni uguthoma wega guku kwina moritu. Kwina riu wanjira ona guku kungi ni waingatwo ni urariririo ni mami wanyu. Kuria Mount Kinangop ni uguthoma? Ni guthoma wega. Although na bursary, I thank bursary. Wow. Ni ndeithĩtie muno throughout my my learning and my education. Rukoguo mugeni wakwa ndarona wega Stacy ni ukwenda kana ukimeo iguru ndirenda we ona ni ndirenda tondu ndirona njuri ni mwerehere haria Stacy karenda kuni sabotage ni arenda go sabotage mugeni which is very unfortunate agithamia kameme gaka ka maitho agithamia TV ya kameme itu ya digital ndihira biru ya Amako. Yes, Amako Insurance twetaire Stacy asset camera ni ati we mwene ngari we wina ngari ya PSV farafara tigirira ngari yaku na Amako Insurance no rikane ati to PSV maruga na makoragwo na insurance ya ngari yaku kiumbe niyo personal car ya mucie ya biashara yaku Amako magitagira kindu giothe keigagirwo insurance. Namba ya thimu ya Amako Insurance na 0738312121 0738312121. Right, lipa hora star 770 hash star 770 hash nigetha maundu makoro magithie wega. Very good. Riu ati waigira kuria Mount Kinangop? Ndegira kuria Mount Kinangop Girls.
ndathoma wega ndateithĩrĩrio nĩ basari my mom nĩ ararĩma haha na harĩa guka witũ nake nĩ andeithirie mũno your grandfather my late grandfather rĩu nĩ ithe wa baba wanyu rĩu ndagĩthoma ũguo koguo gũkũ ũnjĩra gwa champion nĩ aciari a baba wanyu nĩ aciari a baba witũ I love that koguo mũtiatirikirwo aca wow they were very good to us all right tũrĩgwo gũtondũ Njorua ĩrĩga gũka haha nĩ atwĩrire rĩrĩa mũthee wao ahurũkire no kumĩrio maumĩririo aca ithuĩ we've been very good wow rĩu kũrĩa nĩ gũteithĩrĩka na nĩ ũgũthoma wĩna ithako wĩ clubs-inĩ ũreka atĩa cukuru well form 1 ndarĩ na ithako kidogo but going forward ndathirete no nĩ my mama atĩ nĩ ngũcokera ngĩtuĩka serious koguo I proceeded well na ngĩrĩkia and then around form 4 nĩrĩo my mama anjĩrĩirie kũrwara so andũ a kamera nĩ maroiga wĩ beautiful no matirakuona marona ũrorete na gũkũ ndirakĩrora ũrĩa ndĩraherũgano nĩ ũkũrehe kamera yaku haha tata mũgucĩrie kametha gaka gaukaga haha Njorua nĩ regire gũthi mwena wa Njorua rehei kametha Njorua tũrenda wono makiuga you are pretty thank gereha mbiru ĩngĩ ĩmwe na ihenya guciai Friday no tariki 28 mugate wa Broadways ni marakurehera ofa ya mwanya muno ĩrĩa ni Red Friday offer muthenya wa gura migate ya Broadways ya gram 400 ni ukaheo donuts ya Broadways maicho hatari marehi ofa ĩno ni ya we mwikari wa Keno Murang'a Karatina Nyeri Uthaya Nyahururu Naivasha na Nairobi CBD negakorwo hari selected supermarkets na minimarts Friday no ambĩrĩria muthenya waku na kugura migate ya Broadways uheo maicho donuts ukenera muthenya waku makeria wihike ndukahetũkwo ni Red Friday offer Broadways a heritage of quality Kameme Classified vile tulisikia about tujiamini na SportPesa tulifocus sana na hito wana ndio tu imagine kuwa victors nili apply tu kwa simu video nikafanya tu recording na simu yangu then I was the lucky winner. In sports or talented people, they just need a spark. That little spark that is required is what SportPesa seeks to provide. Cheki mtu wangu, tujiamini is all about to support wasanii na wanaspoti wetu pale hivyo mtaani. Ingia tujiamini.co.ke, register na usubmit video yako. Kushow kile unadu, vini unadu. Tujiamini na SportPesa. Tujiamini. Let's believe in ourselves. Neza Vita na ndagĩka 28 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign huko Petans Driving School muoroto witũ nĩ kũheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills cia customer care, first aid na car maintenance iria igũkũhotithia mwethere wa wĩra ũhũthe tũcerere Kiambu Petans Plaza Thika Roiro, Gatondo, Githurai 45, Githogori, Lemuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wagige, na Koge Koige. Thibone 0705050504. Facebook de Petans Driving School and Computer College Dash Kenya. Kameme, kayo kameme, kayo kamoinge. Rĩu nĩ twabanga kamera wega nĩgetha mũgeni witũ oneke wega aiga ndarenda kwamba gũikarĩra kĩrĩa kĩhiũ koguo amba gũikarĩra gĩkĩ nĩgetha rĩu agĩũka officially atahutirie hani maũndũ makorwo me mega mũtu wa Spencer nĩ mũtu mwega mũno wa ngima na nĩ mũtu ũroneka nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na no tũgũgũtuga mbero ngima kana shopping voucher ya Spencer yes ũtwĩre we nĩkĩ gĩtũmaga wende mũtu ũyũ wa Spencer kore 20014 wanjĩte na kiugo Spencer na maũndũ magakorwo me sawa sawa nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtuga hagĩra ngima rĩu ũhagĩre ngima ya mũtu wa Spencer atĩ rĩu ũgĩkinya form 4 na wanjĩra ũkĩingĩra cukuru form 1 warĩ na ithako ndarĩ na ithako kidogo koguo ndiahĩtũkire mũno throughout the year although rĩu ndakĩinũka ngĩrwo nĩ my mom ũmenye wathiĩ na mbere na ithako ũguo no gũcokera na ndingĩakendire gũcokera so ngĩkĩra bidii ngĩthiĩ na mbere na gũthoma wega
and now I was a good student going forward. All through. Koguo maundu makuinuka ndukuinuka guka wanyu mamu wanyu ni magutindika biu na basari ni ugire haria ni aguteithia. Riu ni ukuhatoka form 4 mami? Ni nguhituka. Ni ngugia na grade njega. Iriku mami? Ni ndagire na grade B. Aya, kia biu? Yeni. Wow. Haya. Congratulations. B stand, B stand. B stand, yes. Aya. Nikio gathungu uraigwa mundu ucio ni aranyuguta. Ona kire very composed, ro ne B. Anti ni muthiri githweri muno kaigwa mundu ucio. Ro ne C. Ni goka njorwe. C ni ri soprano. Yanko. Agatwira riria goka. Wow, ukigia B. Ngigia B. Na hindi we cukuru urenda gutwika ki? Since they munini few, even in primary school, they go to a journalist. Haya. So, na githoma, I still want to be a journalist. Haya. Kogo ni ndarikia. Gitwo Laikipia University. Haya. Nyahururu. Kogo ni ko ndathire githomera my undergraduate. Sorry, let's go slowly. Yeah, take us slowly, step by step. Warikia ri, of course ni kuhurukanga mucie. Yes. No wenda gutwika journalist. Yes. Wenda gutwika journalist atia? Who was your role model then? If I am being honest. Yes, be honest. Ndeciria ona ni ndari na role model wa kuona. No ndathikagiriria radio muno. Ni ndendete muno Kaleche Mumo. Kaleche Mumo. Kaleche. Yes. Ni ndamuthikagiriria muno mena Shafi Wero. Na guku gwa Kameme ni ndathikagiriria muno wa Mushoba. Gathoni wa Mushoba. Na Sabina Wajiro wa Shege Eshoro. Yes. Yes. Wow. Yes. Koguo wenda gutwika journalist. Ndenda gutwika journalist. Warikia form 4 ni ukukibanga iza mwiro kingirite campus. Yes. Ru ndarikia form 4. On the day of results cia kuma cia KCSE. Is cia B? Cia B is the day my mom passed on. Oh no. By always fate would have it, ndakoretwo tu ari thibitari then, ru ndatigitwo mucii ndirio wika. Because nake my sister Hedio ari college guku Nairobi. So gikimwira around I think 2 p.m.ish, and then wera mamu wanyu I called I think my aunt or my sister Gimera na makijira ni mera mom, and she was very happy. Wow. And then later that evening she passed on. Akoretwo atakuigwa wega? Ni akoretwo atakuigwa wega. Akoretwo thibitari in and out. Oh no. Yeah. No ni amenya wina grade B. Ni amenya ndina grade B, and gikirwo riu ni my sister na my aunt ni akenire. Na akikiuga ru kaire tugake ni gagugithoma na hau hangi hatigara, and then she passed on the same day. Yes. I remember it was on the 3rd of March. Wow, 3rd of March? Yes. Which year? 2014. 2014. Ici ni ciana ici. He, warikia 2014. Yeah. Stacey na ketha. Mami ona ni uguka mwena uyu. Ni waraingira kuma riu thaa 7 twerugano rwaku. Okorwo yana kia hinya. Ewe haririe ndio kana ni ukunywa foda. Wenywe foda, o arathi skodi ya half an hour nawe half an hour. Wow. Riu ni waingira kambi. Oh my, riu ni mwambe muthikane. Riu twathikana. Ndoka Nairobi. Okay, twathikana. Riu murathikana murekera Kenari, bado murekera Kenari. Turekera Kenari. No riu tukuthika my mom uthaya gwa Champion. Tondu ni kuona my dad athikitwo. Oh no. So twamuthika hau. That's 2014. Gwatuika ni nguka Nairobi njikare na my aunt, and also gikagega kothi in the meantime. Itanagithi campus. O twetereire tondu hendio ni waihuragia at least 3 universities, ugetwo imwe of the 3. Rugi twetereire ringi ukagoka Nairobi goikara na my aunt, itagwo itakomutengura, itagwo Auntie Duta. Auntie Duta. Riu ngikara nake. Gika computer, then ndathomira hau St Peter Clavers, gika computer ngirikia. Jetereire guthi campus ri. Gikietha kawira. He ngoyo kwambia kuga ngihika nginya ngogismairete. Indie ndeciria ko cia maundu maingi muno. Haya riu woka Nairobi ko? Kwa my aunt Landomawe. Tugikaranga. Getha kawira. Ndireciria ta ndonire hindi iyo, but I was very very focused. Yes.
gwetha wira no ndiraririkana ta ndonire wira hindi iyo riu ni ndatithagiriria guka nake akoragwo na gatuka haria country bus riu ni guka wanyu guka my late guka riu ni twatindanagia nake hau no wathiaga koguo ona twika shopkeeper haya ari na nduka ya kwendia chains ngufia haya niki wena mugathi mwega thank ni uranyita seri bus riu so uguo and then I went to campus 2014 September. Don't know where Laikipia University. Yes. 2014 September. Very good. Where go the course of journalism. Guthi etago in Laikipia etago communication and media. Communication and media. Yes. Niyo ko enroll. Niyo guthoma. Guthoma wega muno. Otogestragoraga haha riu tondu twina guka tu. Riu kuria kinari ni muguikara kana riu kunu kwa. Yes. Tondu riu ndingikara ku wika. My sister nake akoretwo arikia cukuru guku Nairobi. So ngigiuka riu twanjia guikara na my aunt. So my aunt guku Nairobi sometimes ndingicagi gwa shosho like that. Yes. No ndo gugicoka thutha ona maitwa huruka. Asha, I have had very supportive grandparents. I love that. Shosho ito, menaguka ito, ni manyitirire muno. For sure. Do iguire kamusuko kau? No, not at all. Because I remember, onaguka, hede no mam, emurwaru nobe okojuria, no before results shumete, nobe okojuria, na reure, ni mwarikia kigeranio, urona to uguthi na mbere guthoma ki. You know, that was, now looking back ni kaundu ni ajiciragia muno ru ndeciria nionete mam ni arwarire muno na akenda ndigatigire mathomo hau riu no igera university ni uguthoma communications wega ni guthoma wega although pia na bursary help so itu hena help hena bursary haya ru hena help na bursary. Ucio ito aplaga bursary ya uthaya. Na guka ito akapra ya starehe. No akora kidogo. Ni thina. Tondu ru matire na mbeca ngugikatia. Maoi mwana manadari aciari uyu witu. Ru cia compliment each other. Ikaigora. Ndarikirie guthoma. No kaheo help. Na kaheo help. Wow. No igwa tumia na thurira macori na Nairobi. Uivanga. Na riu rekia. Ru ngirikia wega. How is your university life? Not good, not bad. Tondu hakiri na mathina maya ma good ni jugaga korwo ndiathire campus ri ndigire na exposure iria ndagire nayo tondu ni ndahotire ku interact na andu aingi a mirihiriga mingi na ngimenya ku deal na andu a ikiro itiganite andu akuma kundu gutiganite so that exposure was top kuria gutari kwega riu kuria gutari kwega ni hau ha bursary riu nona ndirakena ni kuona cucu agi struggle kana guka agi struggle rimwe na pocket money ni agaga for sure I remember tuikaraga na my best friend in campus etagwo Naomi riu Naomi tuikaranagia nake riu tukerana aki iwiki miss na kitu rukira atumirwo ni baba wao ri nikio tukuria riu nani ndatumirwo ri riu na tukagakikiriria no ni uguthoma ni guthoma wega no rikie na ndekie ni kuhetoka guko gitagati-ini ri no gwetha mawira haya we campus ni haya riu ngetha wira ndingiteithio ni my aunt murata wake ri ni ari na kambuni ya guthambia a cleaning company akimwariria I have been a cleaner wewe ugithambia at KTDA kwa mashani kana ni kwa kahwa guku KTDA Plaza Afya Center yes haya I've been a cleaner there guthambia rupo compliment pocket money nigetha ru guketha fithi mena social na kiri pocket money ni ndetha guthambia oi mwana maciana cia university ma ru mweri ucio wa mbere ndiarihirwo guthambia na rag guthambia no ria mora mekaga guku I have been that wow I love that you've been a cleaner I've been a cleaner no rather pocket money you ndiragetha pocket money makikaga icio ni ire maria makiaga gukuriha makiaga kundiha ihinda rigikinya ngikorwo ndacoka cukuru Sisi hakwegwetha tissue ni aroka mwena uyu ni we banga no aroka mwena uyu njorua ya kothi school ya keri riu ni ukurikia riu ni ngurikia
Oh yeah, wathambirie for how long? Ndeciria first year long holiday mweri-inĩ wa mwisho. Yes. Yeah. Nĩ gũthambia. Around I think August. Wow. Wathambia ofici. Kathambia ofici, cioro, kuhura metha. Yes. The general cleaning. Yes. I love that. Yeah. Haiya. Rĩu nĩ warĩkia. Nĩ ũrore na kũ rĩu mami? Rĩu ndarĩkia rĩ, actually itanarĩkia rĩ, thandia nĩ twethagĩrwo attachment. Rĩu ndĩthandia ngĩthiĩ attachment Kenya National Agency na Nyuki. Nĩ ndĩmaĩ aunt ngĩthiĩ ngĩikara gwake, although now she's late, tũramũhurũkirie juzi. Ngĩikara kũu ngĩrĩkia attachment, ngĩthiĩ fourth year na kuongetha internship. Getha gũkũ Kameme TV nĩkuo ndonire. Haiya nĩ ũkuona internship. Wow. Rĩu fourth year. Yes. Ndona internship gũkũ Kameme TV. Kwĩ mũndũ ũragwethera kana nĩwe kwĩyandĩkĩra marũa? Actually ndambĩte ngĩandĩka marũa year 3. Yes. The then head of news warĩ kuo rĩ etagwo Bobo. I remember Bobo. The interview makĩnjũria na rĩu tondũ nĩ ũracoka cukuru rĩ haha hagũthiĩ atĩa na tũrenda mũndũ ũgũikaikara long time. Ngĩmera I can see what to go about it. No akĩnjĩra tondũ tũrenda mũndũ long term rĩ wambe ũcoke cukuru and then maybe we can reconsider next time. Rĩu noguo ndekire. Ndathiĩ fourth year ngĩcoka ngĩihũria internship by God's grace ngĩona. Gũkũ internship? Rĩu internship. Rĩu the fourth year your long holiday kwambia May all the way to I think nĩ extended up to kido October. Rĩu nĩ woka gũkũ Nairobi? Rĩu nĩ ndoka gũkũ Nairobi. Ongetagĩrĩra kana nĩ ngũhũrĩrwo thimũ gũka gũkũ internship rĩ ngĩanjia kwendia matumbĩ. Gatuka-inĩ hakuhĩ na kwa my sister gũkũ Kariobangi. Uruoka Nairobi kwa Kariobangi kwa hiyo sister? Rĩu njetereire ngĩnyoneka nĩ ngũkĩona internship ĩyo ngĩona handũ gatuka gakwendia matumbĩ wholesale. Mbeca cia stoko? Tinie ngĩona handũ nduka ĩigĩtwo nĩ mũndũ rĩu akĩnyandĩka wĩra wa kwendia matumbĩ. Wa kwendia matumbĩ na gas. Rĩu ũrarĩhwo mbeca cigana? Hĩndĩ ĩyo ndecire ndarĩhagwo 3,000. Wow. Of 5 or 6K. Tamaka Jenzi ĩno anga nĩkĩo ĩratonga tondũ ndĩrathura wĩra. Na ithuĩ tũratinda tũkiuga hehe nĩ mathuraga wĩra matirutaga wĩra. Hĩndĩ ĩyo wĩ ta mĩaka igana? I was that is 2018. 2018 ndarĩ na mĩaka igana. Ayakorire cukuru. Haiya. Wow. Ni wanajituma. Na miaka 21. At 21? Yes. Okay, wendagia matumbĩ na gas? Yes. Rĩu nĩ kũrĩa ũrarĩa mũri wona kana nĩ ũkuona attachment? Yes. Nĩ ũkuona? Rĩu nĩ nguona. Ũkwendia gatuka for how long? I think it was a month going to 2. Lakini utaki gukaa indo? Tondũ ndauma ona hĩndĩ ĩyo ndona internship gũkũ rĩ rĩrĩa ndauma tene rĩ nĩ ngũthiĩ hau gatuka-inĩ ngona fare na ranji ya rũciũ. Koguo no mũndũ ũcio nĩ ndaririe nake wega na akĩnjigua. Mwena nĩ wona attachment gwa K24 no nĩ ũrĩthiaga waimĩra ũkendia matumbĩ na gas rĩrĩa ndaumĩra tene. Tũgũkinyia rũgano rwaku hau. Thank wathoma atĩa na Njorua ya kothi? Wĩharĩrĩrie nĩ woroka mwena ũyũ nĩ woroka Stacy. Ndĩraigua nĩ ndakena mũno nĩ rũgano rũu na especially rũu rwakinya tondũ ndingĩenda rũkĩre hau. Na ithuĩ tũtirenda rũkĩre hau. Hau hangĩ nĩho hena nditi. No nginya tũmũricabĩre recap na kwanjia harĩa. Nĩ wakena nĩ rũgano na wĩna andũ aingĩ mũno makwendete haha wĩna makiri na makiri. Ndĩrona kũrĩa amwe me studio maratũthikĩrĩria. Wow. Koguo wĩ kairĩtu kanini? Ndakairĩtu kanini. Tũkanjĩrĩria hau. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Nĩ watũmĩrĩria especially the young people. Haiya ta ũguo tarĩ itherũ. Ũgũgĩthoma jitume. Ona ndona ũranjikarĩte serious ndĩmwĩroreire. Imagine uko compound na clean. Matirathura wĩra. Unauza mayai. Andũ maracambicia na no gũkĩrĩrokĩra igathi kanyua njohi itiretũma they are lazy itirenda no igua mwana ũcio. Ona gũtũma application by faith na akoyo imagine. Reke nyandĩke haha tũkanjĩrĩria haha attachment twacokera twanjie attachment DT. Koroka koro PS. You never know. Oh, amen. Yeah, you never know. Twanjĩrĩrie matumbĩ versus Kijabe Street. Thank you so much. Thiũke na mohoro ma thaa mũgwanja. Thanks very much. Nĩ mũheaga Njorua kĩheo?
Mai mashuva. No le toko horobe sha to ekere. Ne to ikaraga on our personal pages. Jorua was so powerful. Was powerful. What did you learn? Yes. It was just a teaser for our incoming Jorua Yakodi. Yes. Thank you muno. Thank you muno. Asante. Gore habiru igere jokererie na Stacy wa digital eta Jorua squad part 2. Kimera kia mbura ni gikinyu na arimi ni marakenerera kuhanda na mwihoko wa magetha mega. No riri niguo kugia na magetha mega no muhaka utigirire ati tiri waku ni mwega ona ni munoru. No ukinyanirie u kugerera njira ta ici. Kuhanda mimera itiganite iri ona kana makiria ihinda rimwe kuongerera thumu muhinyu wega ukihanda kuhumbira tiri waku na indo cia kimerera ta nyeki nyumu kana mahuti niguo kuiga wiigu tiri-ini kuhanda mimera ya kurigiriria kunyururuka gwa tiri kuria kwina migunda minamu ona kuongerera lime icigo-ini iria cire na tiri mururu. Rumirira makinya macio mugunda-ini waku kimera giki niguo kuongerera magetha. Ni ndu wa uhoro makiria aranirie na agent uria gukuhiriirie wa Tupande kana uhure thimu itari marihi 0800723355 ona no hihinye *689# Tupande, together we rise. Oria andu aingi na othe megukwira ati kothi iria iraria guku bururi-ini na diaspora tiengene CNA yani Certified Nurse Assistant aka Caregiver. Wira wa kothi ino ni guteithiriria marigitari kurubuia arwaru mari mathibitari-ini kana micii-ini nio home based care, elderly homes, social work, just to mention but a few. Petans Technical College riu ni turavundithia CNA course na curriculum ya UK na noyo ihuthikaga USA na guku bururi-ini. Intake ni ongoing. Kiambu campus to the Petans Plaza, Remuru twe wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimune 0707 490 390. Niki kiratararika wega uguo ni bagiti ya Starsoft Concentrate Fabric Softener iria riwikiritwo mutarariko mwega maita mana makiria. Mutarariko mwega wa Starsoft uratararika muthenya mugima nginya andu magakuria niki kiu kiratararika wega uguo. Reke nguo ciaku igĩe na mutarariko mwega wa Starsoft maita mana gukira hau kabere na ciringi 20 tu. Starsoft nĩ yororagia nguo ciaku na nĩ ĩrĩ mawega mangĩ maingĩ. Cagũra Starsoft na wĩyonere ngũrani. Right, thank you so much. Mitambo-ini ya Kameme kayo kawe moingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Top. Tũracokereria na Jorua ya kothi gũcamithio hani Stacy wa digital. Nĩ thaa thita na ndagĩka 48 Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni guthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airitu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimu nĩ 0715067272 kana 0793684897. TIBS College, a highway to future success. Rabiru ya Omega Mabati. Thank you very much Baby T. Omega Mabati maratumanyithia ati mena mafati mega, mafati magikiro kia iguru, mafati mahetũkĩtio ni Kebs. Uguo wenda mafati mega kono kinyirirwo ni kugita. Mafati ni ma Omega Mabati mena Omega Box Profile, Omega Corrugated, Omega Romantile o hamwe na Omega Versatile gauge 28 na gauge 30 na guarantee uraho ya miaka 15. Nemeka customization ukarengerwo ifati kuringana na githimi giaku. Namba ya thimu nigetha ureherwo mafati nginya hari uri ni 0715 334444 0715 334444. Right, dereda doka hetoko ni usibahatishe Road Safety Campaign. Ino ni campaign ya Petans Driving School and Computer College. Uthomere uterefa gũkũ na ũkuma wĩ nderefa wĩ experience ati no ũthiĩ wandĩkĩtwo wĩra. Namba ya thimũ ya Petans nigetha wamũkĩre ni 0721 32 83 83 0721
328383. Turacokereria mugenire kiambe kunya uthio kidogo. Lands Kenya ni marakwenderia plots Juja, Joska, Kangudo Road, Matu na Kitengela. Riu mena project Jeru Juja na thogora wa 595 cash. Kangudo Road ni 445 na kuo Matu ni 285. Kumenya maige nyitanira na ataramu kuma Top Care Lands Kenya muthinyi wa kanagaka gatagati gatha 2 na thaa 3 cia utuku tukihumuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Right, Starsoft turauga ukarinda iguo ciaku ugicianika mai-ini maria na Starsoft. Starsoft riu ina mucingo huritwo maita mana na tumai tu ni twega muno ta riu ndirakorire maria mararindurire nguo kaire tuke hau karetwo magwitwo makaretwo masi no gokaga kurugira mbaka kia viazi mabasa na kale wajerire kama mapocho pocho injera yote wakupikia pale nyumbani pale sasa ukali huru uo leo na waingira nyumba yo kuna nuka fwa kuna nuka kachoi unasikia kuna nukia vizuri. Starsoft ciringi 20 peke yake riria guthie duka-ini itikira kugura Starsoft na ni ciringi 20 shillings peke yake. Ningiru kikigura Starsoft ugakiumira uguo mtu wangu acha akirio nginya ugakiumira na mutu wa ngima wa Spencer yeni mutu mwega wona wainuka haria muci uguo ukirugira family ri ukamarugira mutu ngima njega ngimera nyitirira nda na yo biru yo yaku tondu ndirenda ukorwo wina besha ukaingira kuria kwa star 770 hash. Yes, ni that tuko together nawe tukunengeria ciringi 50 star 770 hash. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Kuri beu jithi matuko maria turatura mari na moritu maingi no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira. Amwaitu ni magete na mathina maingi ma stress na ngi makagia na depression. Nibs Technical College ni tukwenda gukumiriria ati ona riria nuhu akagatha vina gutiari bura yacokire kura thutha. Mugikuyu akiuga gutire yuraga na dikie. Ni wega menye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher wetagwo Vivian Greece oigire atiri, life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itikira kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ojithi reke itwerute na Nelson Mandela uria ari jera South Africa oigire atiri, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tosherere Thika Road Campus Ruirukibo onakana Nairobi Campus Agro House onakana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimu 031030100 kana 0721107701. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Neza vita na dagika 53 Madha ukimanyithio ni Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ina mutarariko mwega uria riu ni maita mana makiria gukira hau kabere. Mutarariko wa Starsoft ni wikaraga kahinda karaya gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko mwega muthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gura bagiti ya Starsoft umuthi na yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora no ciringi 20 tu. Right, thank you so much mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi ndirona Karango witu wa Muraya mitambo-ini. Karibu sana Karango. Asante sana baba Muraya. Yeah, you are doing well sir. Murigo aragucia message cia thimu yakwa. Can you imagine? How now? Ne live. Hey. Murigo what's happening? Murigo ando tutumire ranji no message cia kwa aragucia. Ndweke kaundu thimu-ini. Murigo ndagwita matatu. Araiga ti kwega. Ni kuriria andu ko turirithia. Agigwetiga ningo kwega. Andu marathi kuhingura bara. Mageitwo atia. Murigo geithie mheshimiwa Itumbe. Na geithie mundu gwitwo Dr. Adrian Kamotho. Karango wa Muraya araiga nie ndi haha na wapenda sana, tunakupenda pia. Nitugugwita njorua yako thipoti tu ni ugoka. Kwa sasa ici we story yaku hiyo hita kuiyo ha. No araria. We no araria ndugu.
Ndugu. We love you Karago wa Muraya. He's called the philanthropist. Yes. Ebeste ya Roja. Majitanite na Roja na hau kienda kiu maragera ndongeroi. Kuma ateterwo. Introduce our guest part 2 squad. Eta was squad. Ni squad. Weraga atiriri kuneka kwa muiko ndungikara oi itheri nigeitika mugeni ndanoka. Kaini onyitirwa gaki. Athamatwarana kwamba gwathi atia. Gimekoroga kuginya na guoko. In one. Hi, introducing our own Jorua ya squad. Wewe unaharibu. Wewe enda. Acha kutumbulia kisses. Nene. Muzikaria giaria. Nene maroria tiriri. Mumelipa bile tumelipa. Na nidera meka waende tu. And now introducing Jorua kana squad ya Jorua. Jorua squad ya Jorua. Jorua ya Kothi. Jorua ya Kothi. And now introducing Mini, reka tumete Mini. And now introducing Mini Jorua ya Kothi. Give it up for our own Stacy wa Digital. Kora kena kukikira na rwimbo. Wapinduru wewe. Mapangale. Alina kija mapangale. Mapangale. Karibu sana our dear guest. Tu na kunywa mai. Jorua yake ndo tigo fagete wega cinema here. Thank you so much. Nitwakora twagufanga. Reke ndore kamera. Kamera nĩ njega ya mugeni witũ Jorua itũ ya Kothi. Ngai woka mbere yakwa Jorua kama kana twanjie nawe. Nira kuri mundu uri wira kahato kuhost tiga obi no reringiriria na kameme gaka kana harugoko nie ne kuhostete hani karibu wa hostete mwaka muthiru reke tukirore Jorua itu ya Kothi and indeed we Jorua. Thank you so much. Why not? Thank you. Gutiri ategethimi gia guthima atia ngao agake. Everyone is a Jorua by their own ways. O mundu akoragwo na karugano gake. Yes. Karibu sana mama. Asante. Ni wahingurira page njeru. Wena karamu. Ndina karamu na karatathi na ninyandikaga dates. Ngandika dates na ngakiandika haha etagwo Jorua itu. Stacy at least negioe na no gukinyitirira nigetha maundu magithie wega. Hey na wina arata makwendete magikinyite o jigua etaragwo na milioni ino ya Facebook. Koguo ni milioni 5. Ni ndiciragia ni ngiri ni 5 million watching. 5 million. Wow. Just and they are going up. Maraiga, you are a strong girl. We thank God. Very good. Karibu sana. Asante sana. Riu we ni ukiuria gugithire. Nijora guikarire. Na copy. Ndungikirigithia wakoiga kioe. Niene joy true ne squad. No guo guthiaga. Gutiaga maundu macio maundu ma bara ni ma bara na kuna gikinya hau ri bara tisia mundu reke ngwire ni kugeithia muthikiriria wa kameme Jorua itu ya Kothi ona Kenya bende mwire atiriri mugeni aiguage na vaso na he andu kumiriria guku akarango ni maraiga ati ni marerorera nigatha mone kana ni maguka part 2. Asante Taban guy. Yes. Etagwo riu ni acenjetie riu ni first one tutirarikia turaiga the first one. The first one. Yes. Okay. Na nitumwendete muno geithia muthikiriria wa kameme. Muthikiriria wa kameme ni ndakugeithia muno miaraho yo muthi. Na ni ndakena muno ni gukorwo haha mukanjita ngetikira guka ngatiga mawira maria mangimo mapatama nigetha ukona ithuĩ Moto teithia go kana toke thimo cia muthikiriria gwetogotha agotumiriria katiga mawira makwa mothe ndio akomenya tu mutaro ngarogamia biacara ciakwa ciothe ijuke ma. Wow. And you're looking very smart. Thank you so much. And you too. Thank you. Ukoragwo i muthako matukwanagirwo guku mitambo-ini maroiga atia nako mitambo-ini ni turaruria mitambo-ini marauga mwe top tutindike uguo mushikilia hapo nigetha yange makofie ciothe
Ngoni wathoita tondu ni muthuri uthomaga muno ri Yes. he saying aranyandikiire Ngoni wathoita na nenyendaga guteithia athikiriria aranjirire imitation is limitation. Yes. Ati ukimitate mtu Unajilimit. anakulimit. Unajilimit. Imitation is limitation. Yes. So don't imitate Yes. so that nobody limits you. Be Aranyandikiire original. baby top imitation is limitation. Tafakari hayo. Yeah, babu. Kairetu maritwa maku watwira ni mariku? Ha maritwa makwa njĩtagwo Stacy Wanjiko wa Wanjiru. Stacy Wanjiko wa Wanjiru. Wa Wanjiru. Maritwa maku ma kibande. Aca no me kibande-inĩ. Yes. Na Wanjiru ti baba. Poleni. Nĩ tũrenda ũthiĩ ũrĩa Wanjiru ti Wanjiru rĩu nĩ mami? Ĩĩ nĩ mami witũ. Oh. Yes. Wow. Rĩu mũciarĩtwo mũrĩigana? Tũciarĩtwo twĩ atatũ. Ndĩ mwana wa kerĩ wa gatagatĩ-inĩ. Wa mbere nĩwe wĩtagwo? Wa mbere etagwo Jane Wambui, nĩwe sister itũ mũkũrũ. Na wa mũico last born witũ kana gaitũ getagwo Michael Njonge. Michael Njonge. Yes. Ũgaciarwo wĩ wa kerĩ. Ũciarĩirwo kũ Wanjiko witũ Stacy Wanjiko? Njorua part 1 nayo nĩ cokire. Mũndũ ũrĩa ũkaga nĩ oka. Kenya menyumĩre. Mũndũ kwamba kũrũgamia. Sweet master. Mũndũ ũrĩa ũkaga ndagĩokire. Mũndũ ũrĩa ũkaga nĩ oka. O rĩrĩ rũgano rwake rwathiĩ wega ningĩ nĩ oka kũhatĩka mwana. Na kaĩ Michael Njonge nĩwe your brother. Yes. Mũciarĩtwo mũrĩ atatũ. Tũrĩ atatũ. Ũgũciarĩrwo kũ nĩgetha tondũ mũndũ ũyũ oka nĩ njũĩ ndagũgũtindĩka mũno. Rĩu no athome nginya mama cinani kũrĩa gũtarĩ reporter. No igua akiuga reporter cia Meru, no ti Meru Voice haha. Mena live link. Mena live link. Rĩu ũgũciarĩrwo kũ? Ha gũciarĩrwo ndirĩ sure no ndekorire gwa cũcũ witũ harĩa ndemenyeire. No birth certificate yakwa rĩ yandĩkĩirwo ndaciarĩirwo Pumwani. No thutha ũcio nĩ ũrĩtie cũcũ wanyu? Nĩ njũrĩtie anga ndioririe. Nĩ ndathire ona mbere na mũtũrĩre o harĩa ndekorire. No rĩu tondũ nĩ wakuũkirwo rĩ waciarirwo kũ kĩigua? Ndaciarĩirwo Pumwani rĩu ngĩcoka ngĩtwarwo gwa cũcũ. Haha hena ũhoro. Ĩno nĩ njorua. Nĩ ngũmũũmĩrĩria mũtikamake. Cũcũ wanyu akoragwo kũ? Abotige ndũragi ciũria. We nĩ ũkũrĩha mbiru ya riba. We nĩwe tea master. Aya, hau nĩ hega. Ũguo gũciarĩrwo Pumwani ũgĩkora gĩcagi? Yes. That is a bit serious. Reke mũndũ ũyũ ũka tondũ nĩ okire na ũyũ ũroka nĩwe uma part 1 ya harĩa twakinyia kwendia matumbĩ he attachment nĩ akarĩkĩrĩria. Yes, ona ndona rĩu ona mũgwetha mohoro ti ũndũ mũritũ. O rĩu athiĩ. No wende hau ha mohoro. Namo. Eka tame tũthomero mohoro tũracokereria na Stacy Wanjiko wa Wanjiru. Tũmũmenye ndagĩka cigana ona ithuĩ citũ cingĩrera nĩ no tũkũrĩhwo mũthenya ũyũ by the way. Squad nĩ ingĩra. Aya. Oka ngui. Regina. Oka Regina. Njorua yakwa thiĩ ĩrĩa yuma part 1. Mũgeni njoke ndĩmũbangĩre mohoro. Oka na njorua yakwa thiĩ ũbangĩre haha ndũgame. Onĩ ti kũrũgama. Onĩ ndĩmũnyitĩra kamera. Ukawe njorua yakwa thiĩ haha ũnyitĩre mũgeni haha. Ngwĩraga ũkaheaga maguta gĩtĩo. Rĩu maya tondũ mauma mbere yaku mahe gĩtĩo. No nginya. Mahali popote kona yeyote. Ciana citũ itũraga njohi-inĩ, agĩũkĩra njohi-inĩ ona matithiaga kũrĩma no kũiya. Njohi yathama matũra marĩa mangĩ kũrĩa macibu maku mahotire kũnina njohi yarehirwo itũra rĩa Casimwa. Kuna watu wameathirika kwa sababu ya Songo. Hata mimi mwenyewe ni mwadhiriwa kwa sababu ya Songo. Andũ mũici wa waru agatwara igoti-inĩ, mũici wa ngũkũ igoti-inĩ akohwo. Wa njohi nake na ti njohi nĩ thumu ethano nĩcio marehaga na bangi gũkũ Casimwa. Ũma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ukireherwo nĩ Zidunia, furaha tele kwa jamii. Mĩhang'o ya gũthũrima makamishna a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ
na mawoni matiganite no mathiete na mbere kurekererio thutha wa mutongoria wa bururi kutabania mogararuku ndundu-ini yake ya Minister. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka muingi na nĩ mwĩhoko wakwa uri mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Mũmbunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Ngogoyo nĩ atũgĩrĩtie Justin Muturi nĩ kwerekera thirikari hatarĩ kũguoyohio makĩria harĩ gũkũmithia ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate. Oho arauga ndarĩ na mwĩhoko na Minister Mwamure Geoffrey Ruku ũrĩa wendekithĩtio ministry-inĩ ya ũtungata kũrĩ mũingĩ. Hamwe na ũguo augĩte ndarĩ na mwĩhoko na Aden Duale ũrĩa ũthamĩtio kuma ministry-inĩ ya marĩa maturigicĩirie na gatwarwo nginyagia ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ JB Muturi nĩ araugire ũhoro wa kũnyita ciana nini mĩgwate Gen Z, ũhoro wa gũthiĩ kũmanyita na ũhoro wa kũmekĩra thĩinĩ na mwana wake mwenyewe ũkorwo mũnyite, nĩ augire ndagwĩtĩkĩra gũthiĩ cabinet angĩkorwo agenda ya abduction ndĩgũkorwo ĩrĩ ĩmwe. So JB Muturi nĩ gĩtungati gĩa biũ na nĩ aregana na maũndũ ma kũhinyĩrĩria angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya tene, hĩndĩ ya mũthũngũ ũcio angĩtwo gĩtungati. No nĩ ndona mwanake mũnini mũno wĩtagwo Ruku, nĩ mwanake wa rika rĩako nĩ aheo gĩtĩ kĩu. Ĩyo nĩ kũmerera ya biũ. Acio nĩ andũ arĩa mũthũngũ rĩrĩa tũrabanga mũthũngũ ehere, acio nĩo maracokia mũthũngũ. Na nĩ ũĩ biũ William Ruto ndarĩ na ũndũ mwega arenda gũteithia andũ. Angĩenda tũiname ithuothe tũmwĩrage William Ruto rũcinĩ na hwaĩ na tũtingĩtĩkĩra ũhoro ũcio. So Ruku ruta wĩra mĩaka ĩyo, angĩkorwo nĩ ũkũnina nĩ sawa, nĩtwakwĩra pongezi nĩ waheo gĩtĩ, no ndirona wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta tondũ ndiũĩ wĩra ũrĩa William Ruto araruta thĩinĩ wa thirikari ĩno. Course ndiũĩ kana no etĩkĩre gũtwara mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Ndendaga mũno andũ arĩa mangĩhota kũruta wĩra. Wale arĩ kũrĩa defense nĩ mwe mathĩna marĩa atigire kũu ũguo. Rĩrĩa araingĩrire mĩtĩ nĩguo ĩranjire kũrengwo gũkũ Karura. Rĩu nĩ ũkũigua ũhoro ũyũ wa Shina Sha ũrarĩ na thĩna. Rĩu thĩna ũcio kũneneha makĩria mũno. Riboti ĩngĩ tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa seneta wa kaunti ya Naikuru o hamwe na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ĩyo macakaĩte kumana na gavana Susan Kihika gũkorwo atekuonekana kwa ihinda iraya. Rĩu marendekithia kũrĩ MCAs kaunti-inĩ ĩyo mathagathage ndereti ya kũmũhagũra ta ũrĩa Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Maya mokite thikũ nini tu thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge atumia kwĩyumĩria na gũtetera gavana Susan Kihika nĩ gũkorwo atekuonekana kwa ihinda kaunti-inĩ ĩno, akĩrĩkana athire Rũraya kũheo mwana. Kũringana na seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja, augĩte maũndũ mothe kaunti-inĩ ĩno nĩ marĩkĩtie kũrũgama. Rĩu akĩũria MCs kuma kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru gũthagathaga ndereti ya kũmũhagũra. Ona ira tũraigua nĩ agire mahatha nĩ ũndũ nĩ gũkĩrwo angĩkorwo nĩ mabiũ nĩ agĩte mahatha rĩ tũkuoya kamweke gaka na kũtwĩre Ngai nĩwe tondũ nĩ double blessing na nĩ kĩrathimo. No concern itũ nĩ atĩrĩrĩ, Her Excellency wa governor athiĩte mwaka mũgima more than a year maternity leave, no thĩinĩ wa watho wa employment ĩrauga atĩrĩrĩ atumia othe they are entitled maternity leave ya mĩeri igana 3. Then in a way absence to nĩ katiba ĩkiugĩte angĩkorwo we absent wagĩrĩire kũ hand over power cio tongoria waku kwĩ deputy governor waku. Ona president tuonaga agĩthiĩ Rũraya atigagĩra deputy president wake. Tũgakiuga in short rĩ county government rĩ in stand still. Ũngĩthiĩ kũndũ guothe nĩ ũkuona kũrũgamĩte atĩa. Koguo tũuga atĩrĩrĩ MCAs aitũ marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Kwaga ũguo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũ-impeachwo na impeachment ĩkagwo no nĩ MCAs mandere kũrĩa gwĩtagwo Senate. Nĩtũkĩhagũre gavana witũ. Mũingĩ wa kaunti ĩno onaguo ndũtigĩtwo na thutha ũkiuga ũrĩ na kĩhoto gĩa kũũria kũrĩa gavana wao athire, makiuga matiĩrĩga kũmuona kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Na kĩũria gitũ kĩnene tũroria gavana atĩrĩrĩ, tũtirarega nĩ athire kũheo mwana na nĩ mũciari o ta ithuĩ na nĩ abatie nĩ right yake, tũtirarega, but maũndũ marĩa ithuĩ ta Wanjikũ tũbati gwĩkĩrwo rĩ ararega gũtwĩkĩra nĩkĩ despite gũkorwo nĩ athiĩte akagĩa ciana. Kĩndũ gĩa kerĩ agĩte mwana nja wa bũrũri handũ a trust thibitarĩ iria cigũkũ cia mũingĩ at least atuonie na arĩ agĩcithondeke ona akĩatũmĩre facility icio na ithuĩ tuone atĩrĩrĩ nĩ njega. Rĩu ye atuonetie atĩrĩrĩ ona thibitarĩ iria ciĩkwo cia mũingĩ rĩ ti njega. Dear MPs and dear madams, we the people of Nakuru know exactly what we are missing. At no one time did we ever ask where the governor of Nandi is.
East, we are asking where is our governor, because she is our business and Nakuru is her business. Handu-ini ha Kameme kayu ka muingi Naivasha, Njĩtagwo Mbogo wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrima arĩa makũiyũkia iturwa cia makamishna atandatũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maikĩtie mahoya ma gũtuĩka makamishna. Ũũ nĩ thutha wa gũtiriha mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maraikĩtie mahoya makwenda gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya IEBC. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgatirihwo tarĩki 25 mweri-inĩ wa kana. Na rĩu ngũtware na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tuigue marĩa marathiĩ na mbere. Factor in the role of the commissioners. What will you do as a member of the commission? So to begin with, I've said earlier, the role of the commissioners is policy formulation, oversight, and that is oversighting the secretariat itself and providing strategic directions. The role of the secretariat is day-to-day management of the commission affairs. So if I find that I'm appointed and I find that there is some responsibilities or activities that were the exclusive role of the commissioners that were undertaken by the secretariat, then the reasonable thing to do and the legal thing to do will be to correct that, because it's something that affects the election process. So are you saying you'll discard everything and cancel everything and start afresh? No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo, na no tũgũikara tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na mwena ũcio. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ rĩu nĩ atĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Mũrĩmi Mũteti nĩ agathĩrĩirie icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia-inĩ twerekeire. Arauga nĩ icera rĩrongoreirie ũkũria wa gĩtarũ gĩkĩ ta ũrĩa Richard Mugo aratũtarĩria. Spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũrĩmi Mũteti augĩte icera rĩa mũtongoria wa bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ rĩgũkorwo na ũguni mũnene makĩria kwĩ ekari ma kaunti ya Kirinyaga gũkũ akĩgweta imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere kaunti-inĩ ĩno. Muonete rĩa mũtongoria anakorwo gũkũ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩona gũkũ gwitũ Ndia, barabara ya kuma kũrĩa kĩa Njanga ĩgaikũrũka nginya Gathaka. Tũkoretwo na industrial park ĩrĩa tũnyitanĩire na national government, county government makorwo magĩtũbande 250 million every year, ithuĩ tũgĩkĩra 250. Kuga partnership yo nĩ njega mũno. Maiguire nginya president nĩ atupromisire project ĩno ya Kianyaga stadium kũnyitanĩra national government maũndũ-inĩ ma gũthondeka stadium. Koguo ngwenda kuga mũnene wa bũrũri nĩ akaribithĩtio gũkũ na atũrehere maendeleo mangĩ maingĩ. Ivinda-inĩ o rĩu Mũteti nĩ orĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA, akiuga thirikari nĩ ĩrageria o ũrĩa ĩngĩhota nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna arĩa kũrerĩkana magũmĩire mũbango ũyũ. Ĩno nĩyo program ĩrĩa twĩ nayo. No we can only make it better tondũ andũ arĩa mara register andũ aingĩ nĩguo thirikari yahota kũngania mbeca nyingĩ, koguo nginya thirikari nĩ ĩhotaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo settlement na ihenya. Thutha gũkũ Kirinyaga ũngĩrora thibitarĩ citũ kahinda ka mwaka ũyũ claims cia SHA nĩ irarĩho kahinda karĩa kagĩrĩire, koguo nginya mbia nĩ yahota gũcoka na ihenya tũkahota gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. Spika Mũteti arĩtie mwena wa Kĩbĩrĩgu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia wĩnda mũbango wa gũtwarĩra ekari motungata matiganĩte ma kĩthirikari matũũra-inĩ. Nĩ part of our responsibility tũrĩ atongoria a Kirinyaga kuhakikisha services cia thirikari nĩ irakinyĩra wananchi a gũkũ gwitũ. Tuma na maũndũ ma kũheana ibande both duplicate na new. Tũkwĩka registration ya SHA, tũroria andũ aitũ mathiĩ na mbere kũ register na SHA. Harĩ tũnjĩtagwo mũthie tũroretwo maũndũ maingĩ mũno, tũgathimwo cukari. Nĩ andũ aingĩ makona mathĩna ma maitho na matimenyaga. Rĩu twathimwo pressure, nĩ twaheo abstract andũ makinya maũndũ ma KRA. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Zidunia. Rĩu nĩ makũreheire Mwĩnjoyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũsubscribe. Nĩ Mwĩnjoyo wa family yothe. Kwĩna drama, action movies, Bollywood blockbusters na African hits, yani kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ o wothe. Zidunia rĩu ĩrĩera-inĩ
mĩtambo-inĩ. Tune in ũkenera tabarĩra mwaki thĩinĩ wa Zidunia. Zidunia, furaha tele kwa jamii. Thank you so much. Wana shahada wega thaa inya nginya thaa inyanya nĩ gũcanjamũka thaa mũgwanja na ndagĩka 14. Good afternoon. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ kameme-inĩ. Athikĩrĩrĩtwo nĩ andũ ega mũno. Makai marathime mũno. Moka mayo rũgano ngunyere mara nĩ Wangũi wa Ndirango. Rĩu maramwandĩkĩra rĩnji no na korwo nĩ twakiuga nĩ tũkwendete rĩ ĩkia mohoro twĩna Njorua ĩngĩ pending kũigana Njoku. Imagine aumĩrio na nyau tũtinauga ũtinde hau. Oh my God, that's motivating and at the same time chapa yeye amako maratwira atia amako marakwira utigirire we mwene ngari we wina ngari ya matatu ya PSV ngari yo yaku ni insured ni Amako Insurance ni gutigirira ati ngari yaku ni insured aria me thiini ona aria meja ni insured ni Amako Insurance na to ngari peke yake PSV marugamagirira ona biashara ni makona insurance ya biashara ya mahiũ maku muciĩ waku thukuru ngari personal mwako hamwe na mararuta wĩra thiini wa mwako ucio ona rũciũ rwaku. Amako Insurance mena insurance icio ciothe ni undu wohoro makiri no cera ruhonge-inĩ rwa Amako Insurance mena honge 26 guothe bũrũri-inĩ. Namba ya thimũ ya customer service ni 0738 312121 0738 312121. Well done. Lipa turakwera hora star 770 hash star 770 hash tugathie tugigutugaga. Jetagwo Susan wa Mwangi, principal wa Petans Technical College. We mũrutwo we mũciĩ ũrahĩtũkwo nĩ mĩeke ya mawĩra tondũ ĩna skills cia kĩrĩu. Petans Technical College nĩ to upgraded our technical college to meet international standards. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ ũthome skills njerũ harĩ kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, journalism, o hamwe na certified nursing assistant kana caregiver. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Right, Team Master. Yes, baby team. Ate turakwira mutu ni wa Spencer. Mutu mwega mutu uraria ukoma pa ukagĩa na hinya wa mwĩrĩ. Mutu ni Spencer Premium Maize Flour. Na mutu uyu wa Spencer uroneka nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Waingĩra thĩinĩ wa supermarket ta Clean Shelf, Quickmart nĩ ũgũcemania na mutu uyu wa Spencer. Na angĩkorwo mutu wa Spencer ndũkinyĩte itũũra rĩa kwanyu, twandĩkĩre ũtwĩre sisi bado hatujaipata, tutigĩrĩre atĩ mutu ũcio no wakinya nginya kũu kwanyu. Spencer Premium Maize Flour nĩ mutu wa Ado Premium. Thank you. Nĩtũgũkorwo tũgĩgũtuga very good. Tũgĩgũtuga tũma kiugo Spencer kũrĩ 20014 na nĩtũgũkorwo tũgĩgũtuga mara moja na tũracokereria na Stacy Wanjiko Wanjiro. Kaine makũigua wega ya nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign. Andĩkithia mwana waku Petans Driving, tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Gũkũ Petans Driving School no kuo mwana waku angĩgwatĩra driving skill na atuĩke ICT compliant. Mĩeke ya kuona wĩra yongerereke. Tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na Koge Koige. Thimone 0721328383. Right, lipa turakwĩra atĩ nĩ kũhũra star 770 hash. Yes, star 770 hash, star 770 hash. Nĩ gũkora box nĩ inya cagũra box ĩmwe na ithaa rĩrĩ tũratuga
andå arä a matahotanä we wahinya star 770 hash wakora box ina kindu we wi sawa we utanakora box ye kindu we nä we tå rethera nawe tå gå tuge na ciringi 50,000. Very good. Turakwira wona waingira kuria duka-ini itekera gukorwo kigura Star Soft Concentrate fabric na irihuri ina maita mana ma munungo ati riu nguo ciaku gutigirira wona wahothera Star Soft kidogo tu igatigwo ikinunga wega. Huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1399 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199 utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV+ na Star Life. Pata msisimuko wa sporti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako, bonyeza star 858 hash ya self service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Right, Dreda mudo gwitwo Master ohena bashiathi mucia kuria kwa lipa cia kuria kwa Petanze. Yes, namba ya Petans na 0721 32 83 83. Right. 0721 32 83 83. Uthome utuike a competent digital driver. Atwaumagara oguo haria woria wira ni ukuona wira we hau tondu ya maguthomithagia magatigirira ni wanyita ka. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21 Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni guthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airetu. Ni mateithagiriria gwethera arutwo ao wira na attachment. Macerere campus cia Thika Superhighway Thika. Thimu ni 0715-067272 kana 0793-684897. TIBS College, a highway to future success. Right, tugicokereria na mugeni witu turacokia ngatho muno makiria no mugeni uyu ni agututwara hathara kidogo. Kindu tungiruma tondu ngumwete kanyamu anginyua ona ndanakorwo athie story ona ndagika 4 ona toko twaria kiru ni aninire ona he undu ugite maritwa tu akanina no tutigukiuria ithuĩ tutiri andu akari ithuĩ no utana. Safaricom ni mahũthahũthĩtie marĩhi ma thimũ cia lipa mdogo mdogo na rĩu no ũrĩhe na mũthenya ũmwe no hingũrĩrwo thimũ mũthenya o ũcio. Oho, thimũ ya Neon Smarter 2 na Neon Ultra 2 rĩu nĩ igwĩte bei biũ. Kũmenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Petans Driving School nĩ college ya driving ĩrĩa ĩ mũhari wa mbere kũgacĩrithia rũciũ rwa aingĩ. Rĩu Petans Driving School tũkũreheire usibahatishe road safety campaign nĩ kuga driving na ICT skills iria ũramũkĩra Petans Driving School ciĩna ũguni harĩ we kuona wĩra. Kũmenya maingĩ megiĩ usibahatishe road safety campaign kuma Petans Driving School ikara mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Gũkũ nĩ gwa kameme kayuka mũingĩ tuthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. The Tea Master, we are ready for Stacy Njorua ya kothi. Yes. We are ready. Tu alafu maneno inakuwa mzuri. Good. Mudo gwitwo Kevin Kibera njira ati nditagwo ati muthoni wa mabius nyarikia Lucy Wanyoeke tutukega kuri haici ninge mukuigwa ninge ni nditimurirwo meni mwana wakwa no munini meni Kenya bende hage biru guku riria ngahika ikari ha tondu mabuta riu baba ni arindeagira irio na njuke njuge ndagire kuria biru ndahika ngiuma kameme meni watigire wira niki Baby Top? Yatigire wira ni tondu ndiragwo ndihe biru na ndirenda gukorwo ngiaranire na Wanjiku maigue ma story imenya ndahikire ndigucoka gutira hagihe utumarua kidogo ngiumira oi ni watumiriria muno. Anyway, back to business. Stacy,
Wanjiko Wanjiro. Yes, me. Wajira wekora gĩcagi no birth certificate yaku irauga ni waciarirwo Pumwani. Ndaciarirwo Pumwani. Na wacoka Wajira, you're the second born in a family of 3. Yes. Waneneha kana wagimara ũguo rĩ wĩiguaga waciarirwo kũ nĩgetha tũthiĩ kahora na wagĩthio nĩ Kĩnyita. Ndageithĩka mũno. Kĩnyita mĩtambo-inĩ nĩ ndĩraigua rĩu nĩ maraheana CDF rĩu nĩ maheanĩte last week nĩ thirikari ĩtararekereirie mbeca koguo tukirwo matihanite CDF na wikĩnyita ndingĩgũspare twaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na tugakorwo twĩna ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na wa ma. Penina Mũkamio nawe wĩyo. Very good. Oya twĩta ona kenoyo. Kinya tũrĩ. Ĩrĩa nene. Ona noyo Penina. Nene. Very good. Ni wekora gĩcagi? Yes. Werwo wekorire gĩcagi atĩa? Ndekorire gĩcagi nĩ ũndũ rĩu mama athũkũmaga Nairobi na at that time ndangĩahotire gũikara na ithuĩ thaa icio twarĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ erĩ rĩu nĩ waciarwo. So ndangĩahotire gũikara na ithuĩ so rĩu athũkũmaga agoka agatũcerera gĩcagi gwa cũcũ. Arutaga wĩra ũrĩkũ Nairobi? Kũbangaiza. Kũbangaiza nĩ gwĩka atĩa Wanjikũ witũ ũkĩigua? Thaa icio nĩ ndoĩ. Thutha ũyũ tũraria thutha ũyũ ndiga ndĩ mũnini tiga gũtũhe story cia hĩndĩ ĩyo wĩ mwana. Thaa icio ũiguaga arutaga wĩra ũrĩkũ? Arutaga wĩra kambuni ĩmwe ya ku export indo ta kũbanga irio, mĩciri, avocado ũguo. So arĩ casual labor kũu. Oh, casual labor. Yes. Very good. Rĩu we waciarwo watwarĩrwo cũcũ wanyu? Niĩ rĩu ndaikaraga na cũcũ. Rĩu nĩ ũkwanjia gũthoma? Nĩ ngwanjia gũthoma. Ũkũingĩra natharĩ rĩkũ? Natharĩ ya gwitũ rĩ yetagwo Kahuru Primary School. Kahuru? Ũcio ũngĩ mũkugĩte athikĩrĩria athomagĩra wawa agĩthi kaka. Rĩu we nawe waingĩrire Wahuhu? Kahuru. Kahuru? Kahuru. Kahuru nursery? Kahuru Karatina. Karatina. Okay, rĩu wekora Karatina. Rĩu ndĩ Karatina kũ? Karatina gĩcagi gĩa gwitũ gĩtagwo Merere. Merere. Wacoka waingĩra Kahuru. Kahuru. Rĩu Kahuru nĩyo shopping center ya Merere. Very good. Rĩu waingĩra Kahuru natharĩ mamu nĩ ararĩ ho nĩ akũrĩha bithi ũkĩigua? Nĩ akũrĩha wega biũ tondũ ndingĩririkana atĩ handũ ndaingatirwo thukuru ndĩ period ĩyo rĩu taikarire na cũcũ gũtirĩ handũ ndaingatirwo nĩ ndathomire wega biũ ngĩnyua ũcũrũ wega biũ hatiarĩ na stress ngĩinũka no sister yakwa nĩ andigaga ndirĩ ndamuohera. Mũkĩinũka tũwĩ kamingini ngarĩra ma no wagĩthomire? No nĩ ndathomire wega biũ. Nĩ ũkũingĩra primary school? Ngĩingĩra primary school bado. Rĩu Kahuru yarĩ rĩrĩ ĩna lower classes na upper classes. So rĩu ndaingĩra primary rĩ no kwambata ndambatire. Rĩu ngĩthiĩ class 1 hau rũgongo. Yes, so ngĩingĩra class 1. Oh, the same school? Yes. Yes. Okay. Rĩu nĩ waingĩra class 1 o Kahuru? Rĩu ndaingĩra class 1. Nĩ ũgũthoma wega na gũkũ ndũraingĩtĩrwo bithi? Gũkũ ndĩraingatĩrwo bithi ngĩthoma wega kuma class 1 nginya class 4. Nginya class 4? Ndakinya class 4 rĩ ngĩthamio. Rĩu tũgĩthama tũgĩũka gũikaraga na mamu. Tũgĩũka rĩu Nairobi. Nĩ mamu amũgĩra? Nĩ circumstances irĩkũ? Rĩu rĩ nĩ maroka. Nĩ ndĩna ũhoro ũcio kwa ihinda rĩrĩ. Yes. So rĩu ndĩ class 4. I think cũcũ nĩ aiguire atĩrĩrĩ mũrigo nĩ wa mũritũhĩra na by then brother yakwa nĩ akoretwo aciarwo. Nake nĩ aciarire kangĩ kairĩ kamwana akarehe gũkũ. So rĩu tũgĩikarania rĩu twathamire rĩu ndĩ class 4. Class 4? Rĩu cũcũ nĩ ahũma auga mũndũ akue mũrigo wake? Mũndũ ambe ona ti kũhũma pase no gwĩka atĩa? Uga gũthama rĩu
Riu ni mwathama. Riu tugithamio riu cucu ni arahuma muno aranoga. Riu ni mwacoka Nairobi. Akiuga Njogu na muguongo wayo. Exactly. Riu muguongo ni wambatio Nairobi. Ni twambata Nairobi. Riu muka gwikara na mami wanyu wa Njiru. Mugoikara ku. Twoka goikara ri twathire Kayole. Tikaraga Kayole. Riu kuu nikuo twakorire mama giikara. Kanyumba kangi kari ka nice. Yari single room. So riu tugiuka ithuothe tugiikara hau. No riu twathama ri tukiuma gwa cucu ri tutiumite na report cards. Tondu twathamire kiroko tene tugiuka Nairobi. Tondu nona guka witu ri ni akembaga wega. Wega. Muthe guka witu. So kiroko kimwe nyinyi wote mugire murigo okogo ni ta kuingatwo in short no hari utarenda gugitengura wega andika ibuku ni riaku akikunda mucuba akiuga mundu agire muguongo wayo muthenya ucio akiuga o mundu umire so tugiuka ngiandikirwo report twandikaga report form na cucu to riu ri nona riu de class 4 so ni batie guthie na mbere na thukuru so riu ngithie 5 diare na report card so ikibidi cucu anyandikire na akimisign ta head teacher wa Kahuru Primary School koguo Kahuru no kamuripotire abunjire certificate ya transfer na akisign na tugithie mundu we Kayole ni oi Imara Primary School ikoragwo na ciana 1 million ciana nyingi ito niyo cukuru ya accommodate riu gitu ya Kayole. Riu muingira Imara Primary School. Ni muguthoma. Ni tuguthoma wega biu. Na mugikena ni guka Nairobi. Eke ngai ungikuhe karugano ga guka Nairobi. No na ndereirwo gwi cucu maica makwa mothe. Ni nje kwaria Githweri. Naca. Ndioi. Njoe uguo. Ndioi. Riu ndokire ndatwarwo kirathi kira meme-ini mugeni. Pole. Tiga kwandika nini ndina karamu he karamu mugeni njorua itu ya ngothi. Riu twoka ri haria ndatwarirwo guikara ri twaikaraga ciana 4 so riu tuikare riu ciana icio citianyendete twonona riu ndoka ndamahatika arafu bado ri ndioi kwaria Githweri ndioi kwaria ndiraria Gikuyu riu matianyenda nginya ni manguithagia na niguo guku tugutindikiria wari Gikuyu ona ndire ndamohera aya ni mandindikire ngigwa haya ni kwari Gikuyu tonona riu tutiraiguana biu tonona riu ndoka Kayole gutiri ati ciana ati Agikuyu tu apana ni tribes ciothe riu tutiraiguana ona hanini so eu makibidi mani accommodate no ni guthoma wega hindi yo ni uraingatirwo bithi kana mami ni arageria mami ni ageragia biu arafu primary diari na maundu maingi tondu I think maundu maria twarihagira maingi ni kigeranio tugere kindu ta kigeranio twarihaga lunch 30 bob no riu gwitu ri ni twakuaga ngima eke ngwire ni twaria ngima ngai adia da oro ngima Riu turenda utumirie tondu turendia Spencer. Para. Mutu ni Spencer, ngima ni ya Spencer. No ana riri. Ithe ndiakora mama arutaga wira kambuni ya Mesiri. Agora Mesiri ukarera. Tware ya Mesiri na ngima. Aye ndiarete ngima. Riu ri nginya unaona of course ndari na 30 bob icio mostly. Ndari na 30 bob so ciana iria itaruyaga thukuru ni mwakuaga irio yes ndariaga ngima ndihithite to ndirakuire ngima ira ndiramikuwa Monday Tuesday kila siku na Mesiri no agithomire no ni ndathomire nginya he handu twaguraga mboco tukamonda mugakima at least hiane mukimo riu ni stew ya ngima riu ngima itu kindu yacenjagia no stew ngima muciri ngima baked mashed beans ngima skuma wow no ni ukurikia cukuru ni ndarikirie thukuru wega utakuingatirwo bithi ndarikirie wega biu nginya class 8 ni ukuhetoka ndahetukire kende mumiriria mundu araigua takinyeta voice
thoguo nĩ akinya wĩtagwo Karaiko Master nĩ ndĩrerwo nĩ macambĩki nĩ akinya hayo papa athikĩrĩrie mwathi ũkaũmĩrĩrio nĩgetha tũigue harĩa gũcoka kuoera kũrera no araficha story-inĩ. No, let me ask, wagĩa marks cigana? The class 8 ndagire 253. Nĩ wahĩtũka? Ndahĩtũkire ithĩ ndiamwĩra ndarĩ mwana mũũgĩ. 253 out of 500. 253 out of, and wageria out of 500. Ũgũthura cukuru ĩrĩkũ? Rĩu wĩna 253 ndũthuraga, nĩ ũthurĩrwo. Ona ti ũthurĩrwo nĩ wethe, nĩ wandĩke marũa magwĩtĩkĩre kana makũrege. Yeah. Na mandathurĩte Alliance ma. Na Pumwani. Na ndagũcoka Pumwani kũrĩa ndaciarĩirwo. Tuĩka nĩ mũgwetha cukuru. Mũkuona kũ? Tũgĩetha cukuru. Cũcũ witũ nyina acirwo akiuga ciana ciathomera Nairobi High School nĩ ithũkaga. Kũringana na rĩrĩa tũra Nairobi. Kũringana na marionete. Na ũgĩ wake. Akiuga atĩa? Akiuga ingĩthomera arabu rĩu for some reason nona ciana cia gatagatĩ he handũ ikoragwo ihana lost sheep. So ti lost black sheep. Rĩu ndahanaga ta ndĩ mwana kichwa ngumu. Nake ta makandarĩ mũhoreri biũ tondũ nake mamu witũ etĩkĩtie. Nona rĩu twĩ Nairobi tumire gwĩ cũcũ kũndũ gũtararĩ maũndũ maingĩ gũtirĩ andũ aingĩ. So mamu witũ etĩkĩtie wauma nja wathiĩ kwagana. So ithuĩ twatindaga nyũmba. So ũguo gũkira we ũgekirĩra nyũmba. So cũcũ witũ nĩonaga ndathomera Nairobi nitakuwa kichwa ngumu nĩngũthũka. Moja kwa moja ngetherwo thukuru Karatina. Karatina ngĩthiĩ rĩu hau ngĩtĩkĩrwo. Na igua kũu nĩ gwĩtĩkĩrwo. Gwĩtĩkĩrwo cukuru ĩrĩkũ? Ĩtagwo Ngorano Secondary School. Ũkwanjĩtie na Kahururu? Kahuru ĩna ruru ĩmwe. Waingĩra Imara? Yes. Waingĩra Ngorano. Ngorano. Yes. Ngorano secondary school. Yes. Nĩ day school kana nĩ boarding school? Yarĩ day and boarding. Rĩu ũkũingĩra boarding kana day? Ndaingĩrire boarding rĩu. Anake rĩu nĩo marĩ day mandehagĩra thwiti. Ono rĩu ũroiga umetoka Nairobi. Nimetoka Nairobi. No rĩu nĩ ũkatire up. Gũkũ nĩ ũnyitire language after class 4 nĩ ũnyitire Gĩthweri. Rĩu nĩ nona rĩu hau harĩa ndathekereirwo nderutanĩirie. Deka accent kau ka mũciĩ. Accent kau ka gĩcagi menye kwaria Gĩthũngũ menye kwaria Gĩthweri rĩu ndathomaga mabuku. Rĩu accent nĩ ndatete. So rĩu ngĩthiĩ Ngorano nĩ ndathiĩ kũmenderia guoya. Ĩni mũthako nĩ wagarũranio. Rĩu nĩ waingĩra Ngorano secondary school? Yes. Na mathĩ no ararĩha? Mathĩ no ararĩha biũ tukang'ang'ana. Cũcũ agatũrĩhĩra na mbeca cia macani rĩu nĩ mabalance-igi. Twagatũrĩhĩra na mbeca cia macani. Ũguo. I think Ngorano ndaingatirwo rita rĩmwe. Waingatwo nĩkĩ? School fees bado ndiarĩ mwaganu. No all through warĩ kairĩtu kega biũ na nĩ gũthoma wega. To niĩ nĩndĩtigĩrĩte kũhũrwo. Rĩu kũhũrwo wanahũrwo kana no gwĩtigĩra kũhũrwo? Anga nĩ kũhũrwo mũno. Mami witũ atũtandĩkaga. Nĩkĩ mwĩkire hĩndĩ ĩyo? No ona rĩu nona ũguo ndakwĩra ndendaga mume nja arogũkora rĩu nja. Nĩ gũtandĩkwo? Ũgũtire gũthaka na ciana? Twatindaga nyũmba. Koguo nĩ watandĩkirwo mũno biũ. Koguo nĩgetha kũrĩa ndũgatandĩkwo wakindĩria ndũkwagana? Ona rĩu ndetigĩte kaũndũ kau mũno. Rĩu ndiaganire ngĩthoma Ngorano form 1 na form 2. Form 2 rĩ ngĩanjia kũrwara. Warwara kũ? Ndarwara ulcers. Aya. Ngĩrwara ulcers. Ũrarwara nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa climate change. Namenya rĩu ndarĩ mwana wa Nairobi. Ndiamenyerete maũndũ macio. Koguo ti stress? No bado I think bado ndarĩ na stress. Cia kĩ ũgĩciria tondũ rĩu nĩ ũkĩũrwo akĩmenya mũndũ wa form 2 na nĩ ndirikana nginya class 2 kaũndũ kana ndirika. Rĩu I think stress ona ngati stress arabu nginya irio
he kaundu tu irio cia high school ithombocanagio kaundu Yes. gatari kega Mm. so I think igithukira so okay jikurwara yes no ni kurikia cukuru kana ni ukuma kuu riu ngiuma riu ndi form 2 to riu ndiraikara thukuru hanini Ukainuka. he nginya muthenya ndetuire ndi murwaru na no kwenda ndendaga Kuinuka. kuinuka so ngaikaikara hanini ngagirwo Ngarwara. uguo so ikibidi ume cukuru thamio yes uguthamirio ku ngithamirio ngirehwo Nairobi haya yes uguthiko ngithie Jogoo Road wathi cukuru iriku Nile Road Secondary School na Nile Road yes secondary school ya kwina Pumwani kirota giakwa no Nĩ kiari kĩa- gikinyanire ya gucoka Nairobi Nile Road riu no ingira kuma form 3 yes na ni ugutiga kurwara ine gotiga riu ngichill so Nile Road ngioka ngithoma form 2 riu ndokire form 2 second term yes ngithoma form 2 so iyo ndoka ri ndaingirire day school eke tugiane na mukuru muragiana niki na form 2 he kaundu hekoragwo nako gatari kega karika kau kauma ng'aka nginya nderaga andu atiriri ati ndari gangster tukayore in ihinda riu ri he ngurubu yetagwo Gaza riu ndi guku Nile Road ri ni ndera na wikayore bado twikayole yes nderaga andu etagwo tushauriane so nderaga andu nie ndari gangster makanjitigera na gutiri undu hana umete gicagi niwete merere no ni muragiana na mathi fiu to riu nona ndakwira mami witu etikitie I think kindu gikoragwo na aciari single parents monaga guthiriba hanini uguo uri hao maguthiribite uguthii ugwite yes so ntwagianire muno no in real sense ndwari na waganu diari ni ukuthoma ni nguthoma wega fiu ngithoma nginya form 4 no ngirikia wow ukugia ki grade njega ukugia riku ya kwiyathira college bado wagia grade iriku toru no wega tuthi tukiroraga haha grade ino riu ndarikia form 4 ndagire C stand ni mutwaranite tondu nake kugite B stand na yoka wa muhe that's good it's not a bad grade sijaruwe no tio ingi no wathomera day school nginya form 4 riu ndoka ri ngithoma day school term imwe anga Wanjiru akiona atiriri maitu itu akiona atiriri ni nguthuka to ndietikitie kaundu kau ga guthuka uguo niki so akiona iki giathi na mbere guikara uguo ni uguo so ngiingira riu boarding riu ni yari na kirea yes ni yari na option yo ya day ama boarding so riu ngiingira boarding ngithoma nginya form 4 ukigira CJ gatheru we cukuru urenda gutuika ki de cukuru ri actually ndenda gutuika mutangathi honest to God na tumeme uratuthikiriria ku miaka iyo kaindathikagiriria ni ndenda gutuika mutangathi wa TV ndenda horo wa tumeme no ngicuhana giti uguo rugamira giti hau wenda gutuika a TV news anchor a reporter haya koguo ni urona TV ukona ati koru ngona akina Lilian Muli igwa we kundu ku angati ku afu nona uria wandumayaga mundu e haraihu ukona hiyo na no nyende gutuika uguo so ndari na kaundu kau fiu nginya tukaingira journalism club nditwa na journalism club when you in high school gathoma mohoro ndarugamago kuinaina na nä ndä ramathomera nä bå rå urorete bå rå wa Nile Road wa cukuru so ngajita hindi so ndendaga må no gå tuä ka journalist no warĩkia ndarĩkia form 4 nĩ ũgwetha college ngĩetha college kayanka witũ ũgĩte nduĩke ndagĩtarĩ na max ĩno no gũtũtheca anga laboratory anga ndũ ndingĩririkana so but nie ngera mam nie ndirenda gutuika ke journalist ni agwitikira yes ni agwitikira tondu akiuga ni sawa to nona we arenda o we uthome urikie yes ugwetha college ku getha college warikia ni ukwamba gugiikaranga mucii ndambire guikaranga mucii fiu guku Nairobi to ndarikirie 2016 haya yes haya
2016. So the whole of 2017. 2016 ikiri na mwana wa miaka ena. Arigeto ni ithako rigo guku. Ai, just the other day. 2016. So 2017 yo there. Riu ikebidi jikare. Mwaka mugima. Ndaikaria muci mwaka mugima. Ureka atia? Kobango. Utiri wira uraruta? Utiri riu ndaikaraga muci. Ndorere ko thi wethe kawira. Riu ri. Kwari nona riu de 2017 riu brother mamire ni ajetie guthie wira na marori. So athiaga long distance. So the whole of I think half year high school tukirera ni na riu na mwana witu na maiko witu. So riria hakinyire ni haguthie form riu campus ndari besa. So ikebidi tuikare mushi. Kwa waikara mushi ni fithi kwaga. Aholia. Ausiki kujituma ama wewe utaki hiyo maneno? Katoni we relax. Katona ngoja maisha take its course. Ogoshoka umirire ku? Riu ri 2017 yori nona riu ni tweka ati 2017 nero kwari na covid asa ni 2018. So ni 2020. 2017 ni githurano. Aya githurano kau ndathuranire 2017 ndabangire raini mange mena guthurana. Ndamenire kaundu kau thie ndathurana ringi. Aya no riu ni nguthurana ringi. Bururi ni uyu. Aya oikara mwaka mugima mucii. Riu nona riu hau ndaikara ri nona twi high school ithuĩ I think ni twarerirwo na kaundu ka hatire na ndũĩ kũrĩa ũkaumirĩra. Yes. Like we uko tu auna focus we uko tu. So riu 2017 ri ngeikara muciĩ maisha ikamua Wanjikũ uka kidogo twarie. Aya riu maya ni maisha. So at that time brother yakwa ari aga class 8. I think so. Ni hindi akakigeranio giake gia class 8. So nie ndi muciĩ. Nginya ndathiaga na baba twari na baba. Twathiaga na baba kumucerera. Riu tugathie visiting. Murathi nao? Na baba. Na baba witu. Baba witu. Guku raikara ri kwina baba? Well, ndari wa gwitu. Yani ndaikaraga na ithuĩ. No nĩ okaga? No twari na baba. So riu twathiaga gucerera brother yakwa thukuru. Rĩrĩa mamu wanyu atarĩ kuo? Yes. Tia utheka. No withikĩrĩrie. Athekera baba witu. No nĩ ũmwe mũtigũgĩcoka atĩ mũkĩone ingĩ? Nĩahurũkire. Na kĩahurũkia ũhoro. Ahurũkia ũhoro. Rĩu kuma hau Ngoma akiuga riu ni hindi riu ndirenda gukuhe character kuja kidogo tuongee wewe dada. You relaxete muno. So now in 2017 nona brother yakwa high school. So nini demo muciĩ. Demo muciĩ riu turaikara. Tuikaraga na mama tukahitania. Arafu most of the times atakukua. So nona arathie na rori. So arathie long distance. Yes, arathie kundu kurihu agaikara. Yes. So ni ikaraga maybe mweri oguo mieri iri tutonanite. So tugeikara. Tukiikara. So brother yako akirikia thukuru. Nona riu the whole of 2017 wewe muciĩ ndi muciĩ riu I think ndathiaga gwa cucu ugacoka ndathia masquad ngathie gucera ngacoka muciĩ. Yes. So 2017 ngeikara 2018 riu ngeingira thukuru. Yes. Ngeingira thukuru ngeingira NIBS. Ngeingira NIBS town campus. NIBS? Yes. No agwethera cukuru? Ni mam to twathire nake tugietha thukuru. Yes. So ngioka thaa icio yari haha uguo kiria hetagwo atia haha Moi Avenue. Yes. So niho ndathomeire riu ngithoma. Sasa hau riu ni mbeca nĩ ironeka? Aca citironeka tondu riu ndathomaga ngaikaikara muciĩ hanini riu nona turari ha per semester. So
sikaga ningĩ ngamba ngaikara mũciĩ ningĩ tũgacoka tũgetha ngacoka ngeka kĩgeranio ũguo betha ndĩ ndarĩkia thukuru ngũcoka ndĩkie koguo nĩ ũkũ drop out at one time rĩu ũgĩtigana nayo yes haya nĩ mbeca kwaga nĩ mbeca rĩu ciagire biũ haya na saa hiyo mam rĩu agĩtuĩka nĩ akorwo atarĩ ho rĩu biũ kũ agĩthiĩ kũ rũgano rwake onka rũgano gake nĩ akamũhe oka no ngĩagĩtũhutĩria atĩrĩrĩ agĩthikũ tondũ karĩ o rũgano rũinĩ rwaku so I think tuno maisha we magĩka atĩa kamfanya ile kitu so agĩkorwo rĩu ndarĩ present so nĩ niĩ rĩu na brother yakwa mwatigwo Nairobi mathi nĩ wĩra kana nĩ kũhika kana thikũ wĩra no ndagũcoka ndagũcoka rĩu so rĩu nĩ twatigwo ithuerĩ nĩ mũramenya kũrĩa rĩ aca no rĩu nĩ aratũ provider kũraihu nĩ atũtũmagĩra mbeca nko witũ agatũtũmĩra mbeca ũguo no rĩu cigĩthiĩ rĩu cikĩaga gũka rĩu bithi ĩkĩaga bithi ĩkĩaga rĩu ngĩtiga thukuru ngĩamba no ndatigĩtie hani tondũ no igeranio igĩrĩ itekĩte so ngĩamba ngĩmĩtirani kidogo ũgĩtirania no ũgĩtiga cukuru yes ngĩtiga thukuru nĩ kwaga bithi rĩu tũgĩikara mũciĩ rĩu mũraikara na your brother tũgĩikara na my brother nĩ gũtũmĩrwo kĩrĩa kĩoneka yes rĩu nĩ sister yakwa agatũtũmĩra ũrĩa mũkũrũ yes cũcũ agatũtũmĩra nko agatũtũmĩra ũguo so tũgĩikara igĩkinya handũ rĩu ĩgĩtũrema to the point tukĩhingĩrwo nyũmba twahingĩrwo nyũmba rĩ twera mũkũrũ rĩ nĩ aretĩkĩra so like rĩu nona twahingĩrwo nyũmba tũramwĩra atĩrĩrĩ totha icio brother yakwa high school rĩu ona yakuĩ kũrĩkia hau ũguo ndonire wĩra ndinakwĩra hau rĩu wa drop out rĩu ndĩ mũciĩ ngĩetha wĩra ngĩona wĩra wa chemist no ndĩmũ prescribe renda gũkũ so ngĩona wĩra wa chemist chemist ĩno twarutaga atĩrĩrĩ woka rĩ ũkanjĩra nĩ haharagũtura na rĩu wanjĩra ithĩ niĩ ndagĩtarĩ so rĩu niĩ batiĩ gũkwĩra ũbatiĩ kũnyua ndawa ĩrĩkũ ũkahũra ndagĩtarĩ rĩu wanjĩraga ngakwĩra shikilia hapo kidogo ngathiĩ na hau thutha ngahũrĩra mwene chemist uyu amesema ni mwana kichwa akanja mwoere ndawa ĩyo ya white ũmũtukanĩrie tamaga bado no mandunyire ndwarĩhirwo matiandĩhire mandũmĩre ngiri icio 5 nĩ marĩhe no thutho no haha rĩ ũraruta wĩra ũtũ nĩ ndropire out yes ile rĩu ndũrĩ na choice my god rĩu nĩ mwĩke atĩa na mũkomboro Nairobi ndũngĩgĩkomborithio kana ũkĩheo rĩu tũgĩikara mweri wa mbere tũgĩikara mweri wa kerĩ tũgĩikara mweri wa gatatũ tũkĩhingĩrwo nyũmba twahingĩrwo rĩ rĩu twahingĩirwo nyũmba nĩ mũthuri nona ũrĩa gũkorwo na kĩatĩka mũthuri na mũtumia so twahingĩirwo nĩ mũthuri mũtumia wake rĩ agĩtũiguĩra tha agĩtũhe cabi so twaingĩraga nyũmba tũgacokia kuburi itũ na kuburi ya kĩatĩka tũgakanyĩra na kaharĩa karima-inĩ mũgaikara kũu thĩinĩ tũgaikara rĩu thĩinĩ na and by that time I think hau nĩ ndatigĩte wĩra wa chemist na ngona attachment yes rĩu nĩwe wethera ndandĩkaga marũa ma ile ndirĩ na yes ndirĩ na certificates ndirĩ na kĩ no rĩu nĩ ndetha marũa to I think ndauma rĩu ndatiga thukuru nĩ ndaplacirwo campus ti campus kĩrĩa tagatia attachment ĩrĩa mũndũ aheagwo gatagatĩ ũtarĩkĩtie yes so ngĩthiĩ ngĩruta ĩyo hagĩkinya handũ kambuni ĩyo ĩkĩhingwo warĩ kambuni media etagwo Mount Kenya TV nĩkuo ndarĩ attachment yes ĩkĩhingwo so ona tũgĩinũka rĩu tũgĩcoka mũciĩ ningĩ rĩu ĩgĩkinya hangĩ bado so ngĩthiĩ kambuni etagwo Gĩcicio ono ĩtagwo ĩrĩ oho nĩ wathio attachment bado ndathio attachment na rĩu gũkũ ũraikara kũ tondũ kũrĩa nĩ mũhingĩirwo mũraingĩrĩra rungu rĩu ndĩracoka gũkũ tondũ rĩu nona madam nĩ atũheire cabi so rĩu nĩ agacoka agatũhe cabi rĩu ngoka ngahingũra ndauma ngatiga ndahingĩra mwana witũ nyũmba yes
Koguo mbeca cia kũrĩa nĩ gũtũmĩrwo kuma gĩcagi. Rĩu mbeca cia kũrĩa nĩ ithe cũcũ kana sister yakwa. No itiraigana cia nyũmba. Citiiganaga cia nyũmba. No twa irio. Oh my. Tukipambana ĩgĩkinya handũ ĩkĩrema. So ĩkĩbidi rĩu mũrute indo. Tume. Yes. Mũgũthiĩ kũ? Rĩu twaruta indo rĩ nĩ tũgayanio. Rĩu nona niĩ ndarĩ na attachment. So rĩu niĩ ndingĩambire gũthiĩ gwa cũcũ. So rĩu brother yakwa agĩthiĩ gwa cũcũ. Na niĩ ngĩthiĩ gwa cũcũ witũ ũngĩ wa Nairobi. So ngĩikara kũu nake. Nĩ sister your grandfather kana sister ya cũcũ witũ. Sister ya cũcũ wanyu. Yes. Rĩu ciana nĩ ciagayanio. So tũgĩthiĩ kũu ngĩikara kũu nake for 2-3 months. No na githĩ ndũroiga mamu wanyu wĩra kũraihu? Kana nĩ ũrĩa mũreciria? I think rĩu nĩ tũgĩcirĩria. Okay. Rĩu nĩ mwagayanio. Yes. We ũtigwo gũkũ attachment wĩ gĩcicio na kĩ ũrĩa ngĩinũke. Yes. Rĩu ũgũthiĩ na mbere na gwĩka attachment. Yes. So ngĩthiĩ na mbere na gwĩka attachment. Ngĩpambana hau biũ. Tondũ rĩu nona ndũrĩ na choice hata unachana nayo uende wapi. So ngĩng'ang'ana nayo biũ. Haya ngĩona post ya gũkũ. Kwarĩ na placing. Nĩ mendaga mũndũ wa online. So ngĩandĩka email. No kũrĩa ũrathiĩ attachment nĩ ũrarĩhwo? No. Gũtirĩ? Aca. No I think ndarĩhirwo mweri ũmwe. Mbeca cigana? 20. Icio nĩ njega. Ngiri icio 20 ndarĩhwo rĩ ngĩthama kuma gwa cũcũ. Rĩu cũcũ ũrĩa ule cũcũ wa Nairobi ngĩthama. Cũcũ wa Nairobi araikara kũ? O Kayole bado. Okay. Arĩ o hau hakuhĩ na haitũ. So ngĩthama kuma kũu ngĩũka ngĩthamĩra Gĩthũrai. Rĩu nĩ wekomborera? Nĩ ciringi ngiri ici 20. Ngiri 20 cianjĩkĩrĩte rugarĩ. Na ndũramenya kana next month nĩ mũkũrĩhwo? Rĩu ngĩka atĩ. Ũgĩthamĩra Gĩthũrai gĩa 45? Kanyũmba ka mbeca cigana? Ndarĩhaga ngiri 6,000. 6,000? Yes. Ũgatigwo na ngiri 14. No ndarĩhirwo mweri ũmwe. So ndarĩhire mweri ũmwe. Rĩu after hau ngĩanjia kwĩraga madam wa nyũmba atĩrĩrĩ, unajua sikia. So rĩu ikabidi ani understand. To rĩu nona gũkũ ndĩ wĩra rĩ nĩ gũcanga. Kũu rĩu twarutaga wĩra rĩu presenters magakwenda magakũ tip. Yes. So mũndũ ani tip nganyitithania. Ũkarĩha rent? Ngarĩha rent. Koguo we nĩ ndĩti ũtarenda ciarĩre ũkũrĩha rent? Yes. So ngĩruta kũu ngĩandĩka marũa ngĩũka gũkũ ngĩũka last 2023. Rĩu wandĩka marũa? Yes. 2023 wona online. No kũrĩa tondũ ndũrarĩhwo rĩ ũracangĩrwo ũratipwo nĩ arata kũu ũguo ũkanyitithania gakinya ngiri cia Karura nĩo manitipigi. Harĩ wa Karura? Harĩ wa Karura. Harĩ DJ Shark. Harĩ Shi. Harĩ wa Iregi. Harĩ ũngĩ. Nĩo maragũikia kanyamũ? Yes. Oye. Wanyitithania ũkarĩha kanyũmba gaku? Ngarĩha nyũmba ngarĩa ũguo. Ngĩona attachment gũkũ. Rĩu ngĩ-apply wĩra. Ngĩona attachment. Yes. Ngĩũka gũkũ. Rĩu ndokaga gũkũ kĩroko ngacoka ngathiĩ gĩcicio hwaĩ-inĩ. Ũgathiĩ kuga tipu ciothe cia gũkũ ĩno nĩ mĩkora nĩ kwenda kũrorwo. Rĩu ngathiĩ kũu rĩu no nginya rĩu nona gũkũ ndoka attachment. So no nginya rĩu njethe fare ya gũgoka gũkũ rũciũ. Ũgathiĩ kũrĩa kwa tip? Yes. Na rent? Yes. Tondũ gũkũ nakuo matirĩ marakũiyũkia, matirĩ maramenya maũndũ. Matirĩ maranitambũra. No kwarĩ actually ona mwaka ũcio ndaruta wĩra gũkũ warĩ mwega mũno, warĩ very easy. Tondũ rĩu nĩ ngũikara gũkũ. Auntie ũngĩ akanjĩra shika 5,000 wena ũkule matunda. O nĩ areririo nĩ Ngai? No we ndũreyaria? Rĩu ngũkiuga rĩu nona ũguo niĩ ndioĩ kaũndũ kau ga kwaria. Niĩ njoĩ ngire nĩ kũhingĩrwo kũrĩa wĩ mũnini? Yes. So niĩ ona ndihotaga kwaria na andũ. Niĩ nĩo njarĩrie ndĩre. Njarĩrie ndĩre nginya rũciũ kĩroko. So rĩu ngĩruta kũu ngĩng'ang'ana biũ and here we are. Ũkĩingĩra
na rugano rwakwa rwathirira hau tutire turarikia rugano njorua ya kothi ni uthiete wega no ni turona Ngai mwega thiini waku koguo riu ni waingira attachment na ni ura survive guku Nairobi wewe ugondu gucoka Nairobi mwaga ni ciana umwe ni acokire na gicagi waingira guku attachment ri 2023 ni wanjiriria wira we thiini wa digital iyo ni attachment koguo ndurarihwo so ngeruta 2023 yothe to riu ndandikirwo wira permanently 2024 last year February ugitirwo mushara kende mwere ndari hakuhĩ kũria ndege yenye inatoka saa hii irauma thaa cigana ukiona wira na no na no ore mundu ucio acclaimite ona ndanatamaki riu no ona wira ni wajia kurihwo we wira thaa ici as we speak uri weciria gwetha baba wanyu tutina mugweta ari okuo na mundu uria ukaga ni oka na tutirenda guthie part 2 ni iragia na mageca cina mageca so growing up ni ndioi baba witũ no onanga riu uria ndakorire na cucu na guka so ndiafiraga nidi ya kumwetha to ndiafiraga atiriri aya mtu anafaa kuwe na baba so nie ndirio on so I think at some point hakinyire handu ile tu curiosity ngigwa ndirenda kumwetha riu at what age ndi munene kana wiki katirifu kau turahingirwo nyumba ri he handu hakinyie ngithie gwa cucu ngamba ngitirania guku tondu tugianire na mama muno ndarenda tuthame nyumba ino ndarenda twike atia ngamba ngimitiga ngithie gwa cucu so haugo niho ndagire na curiosity ya kuria baba wanyu no ana riu ni thina wa gutindika ugaire njethe muthe na labda nateseka huku na baba yangu ni millionaire ni MP naweza enda nigawie inheritance ugithie ukiria cucu wanyu ona tiwe ndorire sister yakwa akoragwo on muno so ni oi akinjira tugietha namba tukimuhurira kumbe ndari na wira wakwa na niwe either wa your sister asa no niwe either wa your brother munini asa okay no turandika haha alright ukihura riu we very excited he ngihurira mzai ai daddy ukimwira atia amwitire daddy ni na kou so ngihura hi how are you my name is Stacy akinjira haya ni wahurira mama ni oi ni twaria ngimwira aca ndoi no gugwetha ndagwetha akinjira atiri ni sawa ni tukwaria uhuragire ngimwira ni sawa ndi kuhuragira akinjira ginya ni akunjethera wira kuria guo downtown ngari musara wa mamilioni ma best riu kuma hau agithie chini ya maji akiwa we ore mutorera waku urariri endelea tu hivyo dada niguo kwirire asa ndakwaririe riu tutiaririe ringi after wahura ringi ni akuoya ndiahurire ringi onani kongana kiburi ndiamuhurire ringi tondu no waigua ndanakuyukia aeni ngiona ni ame mundu ndethaga mundu utaramwenda tungitigana nake yuga no sawa ona ti wathe no wega oti wathe gukorwo ati uikaire uguo exactly yes so koguo we wari excited ukigwa excited muno ri ndara receive riu ndona nginya mundu ndiritaga baba sasa daddy wapi ndio kwenda huko njorua yako thireke tukinyie hau tondu ni watutwara wega ndamumiriria i watutwara wega ni tukoerera kuma hau kuma riu 2025 ukora ni news cia njorua yako thi part 1 jamani rucio tugosemania na itha the newest dad in town tugokana keki DJ Diburi ndakena ni ndanyiha acio nio mauma ageni aitu ni ngatho thikiririe ni ndona muyumiritie na njira njega na no wega ukimwira ni thengio nigi no wega kuga tugatiga gukompea
tumeme ni twa ngai tigana ina nĩ thaa 8 na ndagĩka 3 Ukimanyithio ni Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ina mutarariko mwega uria riu ni maita mana makiria gukira hau kabere. Mutarariko wa Starsoft ni wikaraga kahinda karaya gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko mwega muthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gura bagiti ya Starsoft umuthi na yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora no ciringi 20 tu. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kwa hivyo ile kitu nataka kusema ni ya kwamba Songo hatumtambui kabisa mahali popote, kona yeyote. Ciana cito itoraga njohine, agiukira njohine ona matithia